wa Bote. Karibu sana engineer. Thegio mwana. Thegio Derito. Asante sana. Karibu sana. Ndakena muno ni gukorwo ndi guku. Tabarĩra ĩno yanyu nĩ tabarĩra ĩhũranĩire mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũno kĩrĩma handũ kĩa Rũma. Okay. Koguo nĩ ndĩramenya nĩ tũrerorerwo nginya kũrĩa gwitũ Ndaragwa. Asante sana. Na kĩrĩma nĩ kĩrarema kũgweteka mũno. Kĩrĩma gĩtiragweteka no gĩtigĩthengete kĩrĩ o harĩa kĩrĩ. Gĩtithengete. Okay. Karibu sana. Na umĩte kũ? Thegio gwitũ nĩ kũrĩa Ndaragwa. Nyandarua County. Okay. Aitũ etagwo Mairo Inya. Koguo na rĩrĩa nyumire kũu kũrĩ ona kabura ona kone gakinyĩte na nĩtũmetaga maguna ng'ombe. Na nĩ maragĩteithia arĩmi nigetha Januari ĩno ĩgĩkiuga nĩ gũthira tũirio tũrĩa tũrakĩrĩ mũgũnda kũrĩa gwitũ tũrĩmaga waru mũno. Mbembe nĩ irakoretwo cieherio mĩgũnda koguo andũ mena thayũ. Njiguaga atĩ Nyandarua ũngĩenda kũmenya kũrĩa gũtarĩ bara atĩ ũthiĩ Nyandarua. Ndũhĩtĩtie mũno. Ũhoro ũcio nĩ wa ma tondũ ta gĩtarũ kĩrĩa nyumĩte kĩa Ndaragwa harĩ mĩaka 60 ya wĩyathi Waihũra nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno tondũ tũtikinyĩtie kilomita thĩinĩ wa constituency ng'ima itikinyĩte kilomita 60 iria twĩnacio. Tũtikinyĩtie kilomita 100 cia rami. Ũguo nĩ gũkwĩra thĩinĩ wa kilomita ngiri nyingĩ iria ciĩkuo cia barabara cia gũcerera igagĩteithia andũ kana gũgĩthiĩ. Kabarabara gaitũ no kanini o karĩa gakĩtwo hĩndĩ ya Moi. Okay. Kuma harĩa Manguo gagathirĩra Ndaragwa nigetha ũingĩre Laikipia. Bathe Ndaragwa rĩ? Ndaragwa nĩ rami? Ndaragwa ina karami kau ndĩragũtarĩria. Ga kilomita cigana? Gakĩrĩte gagĩthiĩ Nyĩrĩ. Hau nĩ kilomita 28. Icio nĩ kilomita 20. Na mũtũraga mũthuranaga kuma hĩndĩ ya yathi? Mũno. Ona tũtirĩ twaga gũkorwo tũgĩkinya gĩcunjĩ kĩa 80 na 90 harĩ 100 andũ arĩa meyumĩragia gũikia kura. Ona kĩu rũgamĩrai oro hau. Thengio. Tondũ rĩu ningĩ nĩ tũraria mũno ũteti mũingĩ mũno no ũgakora atĩ o county nĩ makoretwo makĩheo mbeca kuma hĩndĩ ya devolution 2013 nginya ũmũthĩ. Gwatuĩka kwĩna county ciĩgĩgĩ iria ingĩ nĩ ithiĩte na mbere wega. Hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩ ũtongoria kana nĩ atongorio? Kana nĩ atongoria makoragwo me ndongorio? Ndena wakiri Nguju wa Mathenge. Karibu sana. Thank you Derito. By the way, uri Gen Z ka nĩ ũrarũgira nini? Kenjuge ndũĩ mĩaka nĩyo ĩthiaga na mbere. No generation, once in a generation you're always there. No nĩ ngoragwo ndĩ millennial. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa anake mararĩ bara rĩ we warĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo. Rĩu nĩkuo ndĩrageria kũũria atĩrĩ rĩu uri Gen Z rĩu ka nĩ ũrakũrire hanini? No, we are still in the movement. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ new strategies o mũthenya kũringana na maũndũ ũrĩa marathiĩ na thirikari tondũ bũrũri-inĩ witũ ithuothe. No harĩ mĩaka rĩ hau nĩho ndĩrakinyĩrĩria. No harĩ mĩaka rĩu ndũrĩ rĩu ndĩna 30. Ndĩrathata mace no ũrakĩigua maũndũ marĩa tũrakĩaria gũkũ. Mĩaka ĩthire biũ. Kuma kũrĩa Tetu? Kuma Tetu. Na ndakena mũno nĩ gũgĩcokereria tũtiĩrĩgaine. Koguo ngĩgithia mwĩroreri wa kĩmwĩrĩ. Okay. Na ndĩrehoka andũ nĩ makĩrĩ na mambĩtie mwaka wega. Guo nĩ wambĩrĩirie wega. Ona thengia ya maũndũ marĩa makĩrĩ kuo especially economically. No tũrĩ na mwĩhoko. Mwaka ũyũ nĩ thomaga kanitha wa Catholic. Na mwaka ũyũ tũrĩ na thime ya mwĩhoko. Rĩu koguo no wega andũ tũgĩe na mwĩhoko ona harĩ thirikari ona twamĩrumia. Ona harĩ maũndũ marĩa maingĩ maitũ tũreka ona tũgĩe na mwĩhoko harĩ haro ĩno kana ũhoro wa kũrũĩra a better Kenya na a better governance system. Na ndĩreciria ona arĩa marĩ thirikari-inĩ marĩ ona mwĩhoko atĩ nĩ gũkwagĩra. Na arĩa marĩ nja magĩe na mwĩhoko nĩ gũkwagĩra. Ũguo nĩ ndakena na wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Mũragũ wa kũrĩa Tetu. Na mũtumia wake wĩtagwo Margaret Wambui. Nĩ marakwĩrorera. Ona Mheshimiwa Njoroge Wainaina nĩ amũgeithia mũno. Athiĩte na hau gũcerera maitũ na hau endera cacarĩte hau Gakanga. Akĩnjĩra nake arethagathaga erekeire Naivasha. Gwĩciria mbunge nĩ aracemania kũu. Ningĩ twĩna Mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Alice Wambui wa Ng'ang'a. Thika 1, karibu sana. Asante sana.
Hey, happy new year. Happy New Year, na ngwenda gukura Happy New Year njamba ya wira. Uri oho. Tutionanite mwaka uyu. No reke njuge ti mwaka muru. Okay. Ni mwaka mwega so far. Na tucokerie Ngai ngatho tondu ino niyo wiki ya mwisho ya kurikia mweri wa Januari. Mweri wa Januari ni ukoragwo wina hinya muno ni undu wa maundu maingi matiganu. No Ngai ni aratuonekanire na gwiciria maundu no marathi wega no ni mwaka mwega. Okay. Twina great expectation mwaka uyu. Maundu maingi muno magukorwo magicenjia mwaka uyu ni twina mwihoko. Na ni ndakena ni gukorwo university na riria njamba ira nguthi kuria matura-ini ni mugeithagio muno mwina murata waku Mike. Mike. Na university ino ni iroragirwo muno, I can tell you. Taru ndandikirwo ni Reverend Karimi wa kuria Kiganjo anjira mena son yake maikarite thi magitu watch. So no ngwire university ino andu ni makorwo maikarite thi mamenye uria kurathi na mbere uria buruthi urathi na mbere expectation ya maundu maria marathi na mbere ni kura riria ugutwita haha. We don't take it for granted. Asante. Gucokiria ngatho ni undu wa kahinda na kamweke gaka watuhe. Thank you. Asante. Wana mwageithio ri muheshimiwa Wainaina wa Kabaiko. Ni twageithika. Eni. Ajira ri wa Mayara Doreti. Okite Naivasha. Akati no gutwanete murathi na mbere. Mena mwana ke mwana wakwa witagwo Majipia. Majipia thaganga gite kia MCA ya Huruma. Thiini wa Uasin Gishu. Umwire ndagatige gwetha. Kahinda ndagatige gwetha kahinda kai kari kinya. No ariona nake mheshimiwa kuma kuri Eldoret datira no ukoragwo wa mbere gukinya micemanio nikio ambiriria tene uguo ajira ati akirikia ngeithi ati ukorwo Naivasha ukorwo Naivasha. That's true because that one now nekende muhe tugithi mucemanio muthuri ukoragwo ukinyete mbere ya andu othe niwe ni muthuri Wainaina na ni atuheaga tungiogogania ni atukaindaga na agatucokia raini mundu mwega muno ni ajita ndirona mwekenyo riu ri tukiambiriria ati tugetigana wathie Naivasha. Niki kirathie na mbere Naivasha? Miaka iri ni athira ya bunge turathie ku review the achievement of the 2 years and to project roadmap ya the years to come also. The remaining 3 years twaba guthi kuona kana uria twacirire twaingira uguo 2022 what we have achieved at the National Assembly and what we ought to achieve in the next years to come. Utwathi kuri no bunge no tinginya Senate ka ania bunge othe twathia bunge a National Assembly na tia UDA asa the entire 349 na speaker witu na crack we are going there mukoro ku thiko cigana to kwambiriria tugukinya umuthi twambiririe mucemanio rucio thaa 2 mucemanio ria ndirehoka ukahingurwo ni deputy president na ucoke tukihinga ona twarikia maundu maitu the last time we were there in 2022 wahingirwo ni the president ndirehoka ona riu no gugakwo kuhiana on Thursday hidio na mugwita ministers no. These are committees cia bunge. These are not committees. This is the whole plenary bunge yothe bunge yothe no turi oku no tukwariria ndeto cia committees tukwariria ni committee iri kusirari more active than others where we need to put up our socks where we have done very well, how many bills we have passed, how many are pending, motion iria ciothe cie bunge ya tariu nie he bill imwe ndiratigire ndahitukia disability etigite kwa sent ni president ona yaba kuhetukira Senate. So ya disability the first one ever. Natajira atiriri ni kwamba ukirikania na waitano kari maundu ati ne muguthie kurora aikarerite committee cianyu aria mauta wira na aria matarauta tondu gwite takwina njukuta icio ati mundu hiyo tarona kate aingatwo gutire maundu ta riu icio riu nikio ngwiraga haha tukakwaria maundu maria turenda kana gutheria na kana gutheria maundu ta macio ndenda kuga tutinathie kuga ati kana he mundu raigatwo kana mundu taraigatwo ni achievement ure ndakwira maundu maria turahoti gukorwo tweka miaka iri niko kwina gaps niko turahitire the highest where we need to put up our socks oko ni bills tuthomeno cia hetukire cigana oko ni motions to hetukire cia hetukire cigana committee iria cirahotire gukorwo cikihetukia maundu ta macio so turathiriri ni uria muthiaga mukorwo na roadmap twathie ku review kana we are still on target area twendaga ku hit by 2027. Wakiri turone itua ria kuria Kiambu ati IBC riu aria mafetie kumamura ni mahetukio niguo na kwiragwo ni Wiper
yathiĩte igoti-inĩ ndĩonia magethitũra makauga aca yo aibitina na makauga atĩ rĩu kuma rĩu nayo rĩu president agazeti marĩtwa macio tatũreke watho twĩha harĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC na harĩ 2027 rĩ nĩ hihi procedure ibatie gũkorwo ihana atĩa nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo makinyĩtwo na nĩ ha hihi ũhoro wĩgiĩ kwandĩkithia aikia a kura wakorwo ta gũthondeka IEBC commissioners nĩ hatũbatie no nginya tũkorwo twĩ nao harĩ meharĩria ma gĩthurano. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ ona nĩ ndĩronire Kenya gazettement nĩ ĩrekirwo I think hwaĩ koguo rĩngĩ nĩ gũkorwo ĩgĩpublish ũmũthĩ mũthenya wa last week Justice Dora Chepkwony harĩa Kiambu nĩ a dismissed petition yekĩrĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe na ngwĩciria in support ya kĩama kĩa Wiper ya kuga atĩ mũndũ ũrĩa wanominatĩtwo nĩ Azimio athiĩ agaikare ndundu-inĩ kana panel-inĩ ya gũcagũra commissioners atĩ ũhoro ũcio ndwarĩ na mbango mwega na matiarũmĩrĩire procedure. Petition ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩteanĩrio na ngwĩciria no nyambe ndũgĩrie ikinya rĩu rĩa Justice Chepkwony tondũ kaũndũ gaka nĩ kaũndũ karathumbũraga ngoro cia andũ aingĩ mũno bũrũri-inĩ na nĩ kaũndũ karatũmaga ona mabũrũri ma nanja na honge iria cikoragwo cirĩ international cianjie gũtorora kana kũrora thirikari itũ na ritho rĩngĩ. Rĩu koguo Justice Chepkwony na ũcio nĩguo ũkoragwo wĩra wa magoti from time to time kũrehe order. Rĩu order ĩyo ĩrokire from Justice Chepkwony atĩ rĩu mũrango nĩ wahingũrwo thirikari the president nĩ anominate andũ acio na ma-appointwo macoke matũcagũrĩre commissioners. No harĩ kaũndũ wa gweta ingĩenda gũgũthereria ũhoro wa registration of voters naki. IEBC is an institution nĩ rũhonge rwa thirikari na nĩ rũrĩ secretariat na commissioners. Maũndũ maingĩ biũ marĩa mahanĩkaga na IEBC kana maine na gĩthurano rĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere na gũtarĩ commissioners. Rĩu koguo ũhoro wa registration of new voters na maũndũ ta mau na rĩngĩ gũcenjia kura, those are normally ongoing processes. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrakoretwo ũgĩkwamĩte nĩ the main role ya commissioners. Na main role ya commissioners ĩrakwamĩte tondũ gũtirarĩ na commissioners enough. Commissioners matukorwo mekuo rĩ mabatie gũkorwo mekuo always aya makiuma gũkagĩa angĩ. In fact ta rĩu thaa ici in my opinion tondũ we are still a young democracy na tũthiaga tũgĩthomaga maũndũ maya na tũtingĩtuĩra andũ fulani kana twanjie blame game. No twagĩrĩirwo gũthoma tumenye commission kana rũhonge rwa thirikari andũ ana magĩthiĩ kuma gĩtĩ-inĩ kana mũndũ akĩresign tukanjia process hiyo immediately. Ĩngĩambĩrĩrio hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta ĩngĩambĩrĩire hĩndĩ ĩyo no nĩ ũkũbatara ũmenye the history behind IEBC no gũikara ũguo rĩ harĩ na 3 commissioners matongoretio nĩ Chebukati and his team of 3 acio nĩ kũresign nĩ acio nĩ term yao yathirire. That was in January of 2023 or I think 2024. Then thereafter nĩ twacokire or prior to that nĩ ũkũririkana twarĩ na Cherera 4. Cherera 4 out of Cherera 4 rĩ atatũ nĩ makire atĩ nĩ maresignire. One still facing a tribunal. Rĩu rĩ ta bũrũri ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo twĩke na nĩ wega ona mũthuri na mheshimiwa haha nĩ wega bunge ĩthiĩ ĩrore kaũndũ ta kau. Yuge atĩrĩrĩ ũhoro wa feeling independent institutions ta IEBC twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩihũria IEBC na hina njĩra ĩrĩkũ na andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ ũhoro wa gũteng'eragia anything and everything igoti-inĩ rĩ tondũ ta nĩũĩ ũhoro ũyũ ũrarĩ igoti-inĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Kimuli tondũ ndarakĩendekanaga nĩ andũ fulani na rĩu kũrerirwo no gũkorwo ho nĩko Kimuli tondũ koguo no tugeru Kalonzo nĩ ahotana. I don't think ni ũhoro wa kũhotana I don't think ni ũhoro wa kũhotana kana kũhotwo no ũrĩa Wiper endaga tu gũkũrathire ũrĩa Wiper ĩrendaga nĩguo kũrathire mũndũ ũrĩa wacagũrirwo nĩ Azimio rĩ ũguo nĩguo ũcio nĩwe wĩho ũrĩa Wiper na Kalonzo marendaga rĩ tiwe tondũ petition yao
nä rateirwo nä Justice Chepkwony. Okay. Itanacoka kuri mheshimiwa ikua bote ta njira atiriri kiri mari kiroiga ate guku andu mari tiga burere ya kiuro botheri ira autithia irari kuri andu tatu kuri andu baroiga atiriri ati twi siasa ine muno handu ha gutigirira aris ni mauta wira wa twamathurire ati kwina korokoro muno cia giuteti hi ciahota kwaga gututeithia tondu githurano gakorwo kiri kia mweri 10 itikuo wenana 2027 ati ici ciothe ni sarakasi andu aya wa Contaris ni abati gukorwo autire wira andu ake athika miaka 5 tondu hari ho mushara governor otaguo ona nginyagia president ona andu aria onge othe na ati tondu kwina itena ria kindu miaka 5 wira urutwo nire cikituriuga ati ona ko siasa no njagari no nire ati kwagä no toguo ngåri atä kwanyu muthuraga gavana no worania barabara iria njuru muno ugaga nä Nyandaro no o uria Nyeri thuranaga o uria Kiambu thuranaga o uria kuria kungi no muthuranaga uteti uyu tubatie ko twara atia thiini wa kirima wa mbere ngikwira ni ati nima kwina uteti mwingi muno rathi na mbere kirima-ini kwa ndagika ino kana bururi-ini no muno gwitu kirima-ini nikuo kungikorwo kwihiirwo na ingiuga ndeto icio ciambĩrĩirio no mbunge kana nĩ andũ arĩa tũcagũrĩte tondũ nĩgetha kũgĩa na moimĩrĩra ma ũteti mũingĩ moimanĩte na ciĩko iria ciekirwo nĩ mbunge na ũhoro ũcio wothe wambĩrĩirie harĩa ha kĩndũ gĩtagwo finance bill korwo nĩ twarĩ na mbunge yathikagĩrĩria ũrĩa Wanjiku aroiga mbunge ĩyo nĩ ĩngĩahotete kwamba gwĩcokia ndundu ta ĩyo marathiĩ gwĩka Naivasha ikoiga nĩ kĩĩ kĩngĩtũma andũ makorwo makĩrega ũhoro wa finance bill ĩno koguo ngoiga hau nĩho ũhoro wothe wa siasa kana ũrugarĩ wa gĩũteti wambĩrĩirie gwakĩrio na njĩra nene mũno tondũ mĩrũrũngano ĩrĩa yokire ĩrĩa yekagwo nĩ Gen Z na Millennial awakiri nĩyo yatũmire ũrugarĩ wa siasa wanjĩrĩrie kwambatĩra na ona gũtuĩka president nĩ acokire akĩrega gwĩkĩra kĩrore thengia ya mbunge kũhĩtũkia bill ĩyo na ihenya nĩ twacokire tũkĩona nyingĩ nĩ gwacokire gũgĩũka mũjadala ũngĩ na mbunge aris makĩambĩka thabarĩ ya kũingata rĩgathĩ rĩu mwaki ũrĩa ũtahorete ũrĩa makoretwo o ene matũnganĩrĩirie wa gũkorwo atĩ kwĩna siasa kana ũrugarĩ wa gĩsiasa nĩ ũrakorwo gĩakana ngwĩciria rĩu na ndigwĩciria nĩ mwaki makirie niĩ nyonire ndonire kĩrĩma tarĩ bomu mahũra tondu kumanagia na hindi iyo noguo nginya njatũkano ya kĩrĩma ĩragĩire kũragĩa na kana kũragĩa na mũrengo ũrĩa ũrakorwo gĩkĩnyita president ũrĩa wĩkuo mbaru na kũragĩa na gĩkundi kĩngĩ kĩroiga nĩkĩ gĩgũtũma mwĩkio ũũ koguo ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũma nĩ atĩ mbunge noyo ĩkoretwo ĩkĩĩkĩrĩra ũrugarĩ ũrĩa ĩnaguo ndagĩka ĩno tondũ tiga nĩ gũkorwo nĩ ciĩko icio cia gũkorwo nĩ maingatire Rigathĩ kana kũingatirwo deputy president ũrĩa warĩ kuo nĩ impeachirwo tiga nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ na finance bill yaregire gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũroiga tondũ nĩ ũririkanaga no finance bill ĩrĩa kĩrĩ no ngare ya kĩrĩma finance bill ya Kenya na toiga siasa ihiũhĩte kũndũ guothe no rĩu kĩrĩma gĩkagĩa na rĩciria rĩa atĩ nĩ kĩerekeirio matũkũya na njĩra nene mũno kũngĩkinya atĩ nĩ takuo kũroneka tondũ ta rĩu ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ Waihũra nĩ kũroneka kwĩna matanya ma kũgayania kĩrĩma mwena wa east na mwena wa ũrĩa ingiuga wa west na matanya macio nĩmo marathiĩ andũ makarora makoiga atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma bara kana ũrugarĩ wa gĩsiasa ũrĩa ũroimana ũthamaki ũrĩa tũkoretwo twacagũrire nĩ ta werekeirio kĩrĩma koguo thaa ici siasa iria hiũ mũno ihiũhĩire gwitũ kĩrĩma nĩ ũndũ wa ciĩko ti ũndũ wa andũ a kĩrĩma o ene korwo andũ a kĩrĩma nĩ mangĩoririo makorwo makĩrutĩrwo wĩra ona thaa ici no tũroiga tũgĩthiĩ na mbere na kũrutĩrwo wĩra kũringana na ũrĩa tuonire Nyahururu twerirwo Nyahururu nĩ andũ arĩa monganĩte kuo na ndiũ kana Alice nĩ athiĩte rĩ twerirwo Nyahururu atĩ andũ mekwenda kũgereria maũndũ mothe ma gĩthirikari kũhĩtũkĩra kũrĩ deputy president ũrĩa wĩkuo thaa ici o nĩo moigire ũguo ndiũ kana nĩ wamenya mũcemanio ũcio ndwetĩtwo nĩ andũ a kĩrĩma ndwetĩtwo nĩ andũ a gwitũ Mairũ inya arĩa makuhĩrĩirie Panari kũrĩa marĩ mũcemanio ũcio nĩo mathire na magĩcoka makĩruta press statement magĩtwĩra mekwenda kũgereria maũndũ mao kũu koguo ona kũrĩ ũrĩa kũhana no tũracũthĩrĩria kũmenya kana hihi indo ũrĩa matwĩrire
ati mundu uyu turare nake ni aremetwo ni gwitia indo iria ciagirire ni gukorwo ikirehwo kirima ciegi uthii wa na mbere ta barabara iria cia mau ikoretwo ikirehe urugare munene muno ona maendeleo mangi na gwitu Nyandarua na Ndaragwa handu ya matwaragia muno horo wa barabara na thitima na maundu maria mangi to nicio tutari na neta kuonania neta mugithuraga andu matakio gwetha indo tondu na njo kau no ricoka itondu gutire kigwatio gikorwo gikuo muhetwo mbeca cia devolution cia CDF matura macio mothe ota matura maria make atiriri Mheshimiwa Aris ni ndonia mwena mucemania kuria Karen na ngitiki interest tuma utura ndonire ngiona ati kuma guthie na mbere inyu muku focus hari horo igi infrastructural development thitima, last mile electricity, water liquefaction, markets, county aggregation, industrial parks, oroege value addition, oroege partnership katakati ka MPs na national government hari oroege githomo na kaudu donira haha ku focus muno hari maundu mothi wa na mbere handu ha siasa tondu ati siasa igoka mweri 18 na te ono horo wigi bara ile ndathi na mbere ihuro ni aria mekwenda no inyue mukwenda wira uria president na inyue mwereire andu akirema ni wekwo. Thank you na uguo ni undu mwega muno na nima ni ndirari Karen nigetha twariririe horo witu othi wa na mbere na nima region iria ingi o ni maendeleo maratwarirwo kana micemanio ya maraikania maendeleo no thi wa na mbere no wakinya wona gwakinya guku gwitu uguo turaiga ati siasa iguru muno no my take na nyumite Thika ungithie Thika gwakwa ru reke heana na example because egukorwo i better Thika gwakwa ni construction site ungithie umuthi gutiri wodi igikwira ati gutiri na miradi te tano irathi na mbere construction anani andu athika na ndure governor MP andu athika makiumira guthi guthura thirikari ya Kenya Kwanza wira ndaheirwo nderirwo thie ngamathe Nairobi ngainukia gicagi so hindiri andu makunjira mekwenda kugucia mwena wa tuitu kahure siasa ni ndi aria mararega siasa muno na njira nene muno for now ni ndirarugamirira ati handu othe siasa irahurwo ni mundu no hiko ciothe gukwiragwo when you are idle you have free time guthi kuhura like no ingirora my plate is so full ni jihuru muno ndingiona space ya guthi kuhura siasa na ikatwambiriria horo wa finance bill ni njui ni kwagire maundu manene muno no mutongoria rago you read from front korona no muthiure ona ingiro njokere ingi na bilioni ingiarehwo ni kuria ni ungitwa kunjuria uru wari na finance bill was lack of proper communication but the bill was not bad ni gwe ndurajokagira and I will say it today again if it was to be brought again I will vote yes no ni njiraga andu ndiuragira kiundu daneka because ni twero kuria Ndaragwa matiri na thitima na thini wa finance bill yori every constituency yahetwo million 50 cia thitima meaning kana ni kuitu Thika ingiathire kuihuriria gaps iria gutari thitima daikeno oko ni ko Ndaragwa if they are really suffering from that thitima mujumbe ndangionire handu ha kukanegwatia ati gutiri gwoka thitima because the money was already there wona atiriri na ndu thiku ici ndigire ati tukaragia ma tukahuraga siasa no tukaria ma the next thing ni atiriri ona tukiingira ona tukioya wathanire already the country was doing very badly ni riri unongenda kumenya thirikari ni yekaga uru mundu aroraga muhuko wake hake nigetha riu karora the general view so kurigana na hara twaire no nginya tungiekiria undu nigetha kurugamia economy itu tuhote nginya kuriha mathire maitu mundu itagwa ihura turonire he country gicirathie thi indo ciao ciothe nginya bengi no wamenya he country bengi nginya we oko kanya mukara wigite bengi ndio kana Ghana there is a country in Africa kana kuhata indo cia andu yes maroire nginya we marambire guka marakira na 30% of whatever whoever mundu wothe wigite mbeca bengi sirabire kurutwo 30% utakurio kiuria let me tell you jiraga andu atirire our country Kenya is our motherland we don't have any other ona tukiragia extent ni njitikanagia na uhoro wa criticism ni njitikanagia na uhoro wa kurutwo mahitia that one I read but I also want to say something ona turero ati utaguyuka uhoro wa finance bill guicoka uyuka uhoro wa deputy president kumuinukia muci ati nikuo kwina bara kirima do you know in 2013 to 2017 ni ndari mubunge wa Thika
In 2017 to 2022 ni wenena wa Jaguari mubunge wa Thika. In 2022 moving forward ni Alice Wanga weho. Dionire Thika igurukite. You know why? Masejanirie Mugiku na Mugikuyu. Matiasejanirie Mugiku na Nduriri. That's a fact. So life must continue. Tutinasejania deputy president na mundu wa kumaja twamusebania na mundu wa Kirima, and we call ourselves na tutige kuga kwina east kana west. East etuturite tuhete kura nikio tuitaga Mount Kenya ni kuonania ati onao magikinya kahinda kaona ni twendaga ku encourage atiri nani ni encourage ginya family iria igwakwa kuria Thika iria ithi muno gutire thome Ngai atoi ni athiaga thome wa andu ari ingi ni athiaga thome wa kuria kunini. So even in politics when we are saying Kithure Kindiki is the deputy president ni wa guikarire, then we need to move forward ni undu wake. At the end of the day those are politics, but this he gwataniro atwingirire he mukataba ura twingirire na president witu tukimuthura president maundu maria twendaga gwikiro Kirima na gutire hindi mathirite. We still need them. We still need farafara cia mau mosi thondeko kuria gwakwa. I still need farafara itagwo Muguga Githima yakwo. We still need thitima Rice Smile tondu Rice Smile ni kundu kuingi muno andu matari mara smile. We still need mai kundu kuria gutari na mai. So it doesn't mean tondu ati ni tura make any change demands ira tura nacio we thirikari ati ni cirathirire. And that's why I'm saying na ni ndirera andu itu muthikiriria andu amwe rathikiriria university now at a sober mind tuigue wiru uria kurathi kuria kungi. Is a high time twaje kuigwa wiru uria riri region iri ingi cira receive maendeleo mao. But wasunikisho re kwa the president ya ariko. Yes. No tamarairo bilioni 5 worth development. That's what, do you know why I'm saying that? Na Western. Yeah. Nyanza. Yeah. Na maito mingino gakora nginya ona kuria andu aria matatuthu matamuthurire. Yeah. Kana aria mara mwena wa Azimio. Yeah. Tamaragetha muno ndarigwo atiriri. This is the fact. Kirima kiraga kugetha uguo niki ndenda kuga atiriri ningo ndaiga ati no nginya tukinya handu twambe tuigue wiru especially to niri twokirire kiroko tene tugikira thirika tutikehingice ni undu wa maundu njiga atiriri we keep na githungu ni gutuga we keep our eyes on the ball. Mangi maroka guku no tuhote guthaka namo no tutikae kuma haria twagiriro gukorwo turi ati nire tuingiririe thirikari no nikio njiraga andu atiriri ni ndingiuma thirikari no ndethirie utuku na muthenya ati ndigenyonie guo kothi kasari igire cie githaka reke nyambe ino thirikari ni ndamingiririe na nikio ndakura Thika gwakwa ni construction site because my eye is on the ball. Tutureta project ta ciga nona irathi na mbere tareke ngwire ni ndina thoko ithano irako. Yes. Dena inspection center area nene muno in Africa. Inspection center ni kuria ngari ciothe cithia kurorwo inspection. You understand the inspection center area nene muno bururi-ini witu wa Kenya irakwo Thika. Ni ndiraheirwo TVET igi ndikoragwo na TVET itagwo Thika technical. Ni ndiraheirwo ingiretwo Makonekeni technical. Ni ndiraheirwo kiwanja kia academy ya sport academy kundu gwitagwo Kimosho riu tiga Thika town na ndirenda gukura ati na farafara last year ni ndiahotie gukuri carpet Thika town. Ni nyambiririe kundu gwitagwo Kiganjo niko kwi the highest population in the Republic of Kenya. Ndimeraga wona ndoka na kilomita 1 mukahurira makofi tukigomania kilomita cia Kiganjo yothe tutikamenya riu thiete nyumba nda ciarekire ondikinyite he nyumba thiete thiete uguo nyumba ndina site ithatu imwe etagwo depot ithiete guthie iyo ngine haha Thika stadium ya ku occupy ni andu 1,500 ni hindi tu 20th floor 10th ikomi floor turacoka ru turambiriria nyumba iria ingi cirambiririe December kundu gwitagwo UTI Heshima ni cirathi na mbere. I tell you Thika town constituency is na drama athikiria ni maigua is a construction site. Not in that ni hotete ginya gukorwo cukuru cia kwa so far rutiga uhoro wa renovation guciekira cabros igwa kwa rune tumite uhoro wa matope thukuru nya fully furnished thukuru ciothe cia JSS ni koretwo ngimathondekera laboratory. So when I come here Jorio ni mundu atiriri what are your achievement in 2 years? 2 years ni no ndugame handira he na ndirariria muikari wa Thika wa kuria Ngurifa eno ni nyambiririe thukuru cia secondary school na riu twi form 3 ngigira uguo ni ndambiririe twi form 3 na ciana ni 400 thukuru imwe ndaingirire na ndaiguire mwarimu aranjirire this year mareyongerire ni undu wa kumekira kabru na mareyongerire ciana 400. So when I tell you is a construction site na ni ndirenda mundu andute ati handu ati anga ni twekire no we are focused. Like twambe together siasa ni ya 2027 uria ugakorwo Western mageka siasa 2027 Nyanza mageka 2027 na Coast mageka 2027 andu aitu Kirima eyes on the ball
nĩguo twaingĩririe thirikari ĩno ta rĩu tũrarĩ no anjũria kũrĩa tũrarĩ kwa deputy president nĩguo tũrathire kũmwĩra you are the deputy president of the Republic of Kenya na ithuĩ andũ a Kĩrĩma nĩguo twaingĩririe thirikari ĩno tũrenda kũmenya atĩrĩ maũndũ tũrathiĩ ndiramenya atĩrĩ murari ambunge 60 yes ona nginya arĩa marathiĩ rĩu matikĩrĩ back nĩ ũndũ wa maendeleo he mũndũ nĩ arakoma akaiga atĩrĩ reke ngwĩrwo gũthiĩ tondũ na ngathurwo mwarĩkia kũhũra siasa ĩno ĩrahũrwo rĩ ndũkanathake na Wanjikũ ũkarũgama hau ũkerwo uga hĩndĩ ĩyo tũrakũhete nĩkĩ ũrekire ona mũtiririkanagwo handũ warũgamire ũkĩarĩrĩria ngake wĩragwo rĩu ta tuonie na maitho tũhutie na tuone okay so he handũ ha gũkinya ngaiga let us put our development na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na wĩtĩkie nĩ tũrarobire but he mbeca tũraheirwo 40 billion ciĩkuo nĩcio tũrathiĩ kũhĩtũkia during supplementary and this 40 billion nĩ cia stalled project cia barabara na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakwĩra tũtikomete out of in the Republic of Kenya 40 billion iria ciraheanirwo 17 billion ciroka Kĩrĩma aborogamire hau Aris atiriri wakiri handu maroiga atiriri ati governor dake hire na siasa cia national wakonta mutahi wa kahiga aute wira wanyi wakorwo no amatangi aute wira wake ati matikehithe na siasa iria irahuhanio rugongo kiu ni kambere tu Aris ni atamburukia maundu make ange nao matiga ndugatindo gitwira kurathie we mwene ta mumbuke wako kwa muhiano ta wa ndetori wa ndeto tule mwita we wa ndeto wira waku ni uri kucu twa guthurire miaka 5 ete ona kwaga na alignment ni ti uhoro githuro ni mweri 10 niri andu atugutigirira kugate ni wetirie wira tutigithie ruta wira uria twaguthurire riu actually that is the best position atongoria a Kenya nĩo matũmĩte bũrũri ũyũ kinya mawatho moru mekĩragwo matiĩkĩragwo nĩ a Kenya mekĩragwo nĩ andũ mathurĩtwo nĩ a Kenya nĩ atongoria no harĩ na ka mutindo ka atongoria meho mũndũ amenya ndara perform kana ndareka ũrĩa kwagĩrĩire ground akamenya atĩrĩrĩ mũingĩrĩ wĩ mwena ũrĩkũ gĩsiasa rĩu arĩtinda mwena ũrĩkũ arĩtinda mwena ũcio no ni wega ona atongoria magithiaga kuhura mwena ucio ri mamenya atiriri responsibility yao ti kuhura siasa responsibility number 1 hasota ya mubunge ni guthondeka mawatho na kuyutilize CDF uria yagirire na oversight thirikari riu ucio ni wira ari guku National Assembly governor wira wake kuria county mbeca iria maheo iria maheagwo ni thirikari nene mo utilize wega mweke development kuringana na functions iria mahetwo ni schedule 4 hamwe na MCAs no ri wewe riria we governor no waingirira maundu ma national ugaikaraga ukimenyaga atiriri nie wira wakwa ndiraruta toguo mheshimiwa Arisa areka haha ona aria siasa cia national ni aracoka akauga atiriri nie gwakwa njikite tondu at the end of the day ni maheagwo makiria ma milioni 100 no ari urio atiriri indo citu ri wikite atia nacio ni sawa ni turamenya we gwa gacego karanduri kana we kwa William kana ukuria ugathie no wira uria twakuheire ri wa mbere tutiakuheire wira wa guthie gukungwira William Ruto tutiakuheire wira wa guthie kurugamaga na Rigathi wa Gachagua tutiakuheire wira wa guthia kuria kungi twakuheire wira tondu ni tui mubunge ni aheagwo milioni 100 ri kindu CDF turenda kuona atiri na mbeca ni citu ni turenda urehe mathukuru maitu ni turenda barabara citu thondeke ni turenda TVET citu cikorwo ciri njega ciana ni turenda maisha maitu magire tondu ni turaruta igoti na igoti riu twaruta ni riracoka rigoka we ukanengerwo urita patron wa CDF kana custodian kaundu kau kangi no wega njire atongoria especially abunge na thina uria wikuo muingi bururi-ini urerekerio thirikari nene ni njui wira ucio wothe no uthirire bunge tondu ona ndire ndona president urongerera igoti ona watho ndumwitikiritie igoti riongagiriro ni abunge twi haha 2024 last year gwakanite mwaki ni ndakwirire thina witu guthirira hari abunge kana thina witu kwambirira hau
undu uria Wanjiku aririkane unge wa mujumbe ni wira ucio wa oversight kumuria kiuria na abunge aito magaikara makemenyaga atiriri uhigiriru wao na mawatho ri ukinyite ha nigetha ukahota gutariria Wanjiku atiriri ni muronire ni ndirekire undu fulani mbeca iria mongereirwo murari hari mbeca icio nicio ndirathire ndirareha no abunge itu matimenyaga uguo na no jende magathomithagio nigetha makamenyaga tondu matimenyaga no moka haha mongerera aingi mathiaga makero and it is true mathi caucus ciao ri makero finance bill muhetukie no matithomaga nikio matangihota ku explain no uga aingi kana uga amwe na ti amwe no ni aingi reke ngwire in Mount Kenya thina uria wikuore me tell you matirahota gutariria tari no wa mheshimiwa Alice uria atariria wega mheshimiwa Alice uzoefu ndwe agiarugamita maita maingi agathurwo riu no it is part of experience no reke ngwire ona no ukorwo na experience ya guturo thuragwo no agikorwo nduthomaga agikorwo utakuwa maundu uri othi aikorwo we wira waku ni uthuragwo ni tondu wa siasa tondu wathie kiama kiria kimwena kiama kiria kiraria we guti hindi ukowira ability acha we uri ukorwo wira ability hari andu akirima na kirima kirehete thina ni undu wa riri andu aya matirarutariria atiriri umenye gutiri na mbeca miuko na nima no abunge aingi akirima in fact ndiraigwa mubunge wa kirima uratariria ta Alice na ni wega ndimwire uguo akorwo we ni uri uraigwa unjire mundu agiirwo uka agatamburukia development ciake haha na akauga mbeca ici ri ti cia kwa cia muhuko ndirarutire ndiraheirwo mbeca ici na mbeca ici ri ti cia mheshimiwa William Ruto urandutire muhuko wake aranengera mbeca ici ni cianyu ni mwaririkana VAT ni twarutire 8 tukirehe 16 akiri mbeca ici na agacoka akira andu atiriri mbeca iria mheshimiwa William Ruto arakombire kuva kuri IMF last year he borrowed some money ni cia gwaka barabara fulani na mararo 17 na mararo 17 no nake Wanjiku na ndakurite hindi ngi haha na gikwira Wanjiku ni ari ta King'ang'a University nitukaga kuhigiriria Wanjiku maundu-ini uhoro wa mubunge mwana mwarekania nake na CDF mugoka riu maundu ma national tondu ajumbe nio tukoragwo tuhete wira no na wira uyu andu aingi mararuta wa activism wira ucio mubunge no arute one touch gutindaga magi andu makirurungana barabara makiugaga andu ni maroragwo makiugaga gutiri na mbeca magoti ni mongerekete mubunge a national assembly itari captured ni executive it is the best thing na ithu tukoragwo na the best format ya governance ati bunge no ihote kurugamia murugamo wayo independently from executive riu andu aituri magirwo mamenya atiriri mubunge ri tiga kumuhura haro eta ya kanua no mwire atiriri ni tuona ni urakire haria well and good no tutiri na mbeca na tutiri na mbeca ni undu wa magoti ni mongereire magoti ake andu mage conversation andu mari ake andu ake andu mage conversation akire mubunge wanyu akire kai mubukingi yake yo na menye you are joined at the hip riu tumere atiriri wira waku no wathi National Assembly ni tweguire ni murenda kuongerera kindu gigwitwo finance bill ni murenda kuongerera digital service tax kana bari maria magwiga tondu mwaka uyu ni raharirio kugira kwaranirio mutaririe mujibu wanyu mwira atiriri ni ma finance bill ni njega ona no twende kuongerera magoti no kahinda garuti na mbe koguo ri ikatiri ikawega nyamu mirunde na kana muherie kacibao gaka na gaka muherie gaka na gaka on last time when we were here tutiare na matuko ya ni undu wa maundu maingi thina witu wari atiriri that thing it was hurried no communication ya finance bill dekoragwo ati iri hurried because it's something that happens in the like budget making process public participation it is like 6 months no kahinda-ine karia abunge aingi magutukire nyamuno ni rehete thina ground ri matengerire mweri wa muico niguo mokire gututariria riu ri no amenya no nginya tungia mahurire na no nginya magia mukithie iboko ona tukwa tugikora ndingi itinde ngiru finance bill ya kogo 20 going forward nice 2025 na ndewega ona tudo Alice ari haha athie kundu gugwitwo gukura iva chamathie
ona ni arugame mere agenda yakwa ndina ka AOB because we know yes kuma kimuri Kenyatta University have an AOB because it is a fact at every year we have a finance bill we have it so watho uria nyamu yo yagirwo gwikwo ri it is there it is a fact but let us do it differently this time let us start early turina besha public participation budget kira tuwe nakyo tutithie ground turia andu tumere atiri mathina manyu ni mana maya barabara ya marua ti thiru niyo turenda gucereria besha makwire atiri na ithu turi ahinye mwire ako kombe kwa tando pay slip nitukomo tomato mwire tuhoyiro that is it no mamenye mogerera andu matakwenda what happened in June 25th it will still repeat itself this year hasa mwako tutirenda atiriri ikua yes ino na university kwani maruga atiriri gutigacenjanio andu tu tondu wa mwena uria mundu ari taru kwina andu mekuru makiuga atiriri ndi mwena muthuri tigacagua na Wangari wa Karua tuguo kwina ngeme mwena wa Kidiki kwina ngeme mwena wa president ati kurorwa atiriri maundu macio ni meherio ikua uhoti wa mundu ugi wa mundu to kuratwika atiriri kuri andu iguta marehitha bara-ini ro urenda tu woneke uri wa mwena either wa president kana wena wa uri wa deputy president no we mwenekiria we mwene wa thureirwo ri urenda kwihitha tu uhoti uhoti wa riri we mwene ni urahinyia maundu maria wakorota wakori mubunge ri ni uhoro wa kwandika mawatho ni uhoro wa gwika ni uhoro wa oversight kana tu urenda kuhitha tu siasa-ini o uthuru no tumagacoka magokate tukana tari githeko ucio ni uhoro wa ma siasa citu thini wa bururi wa Kenya ni ikoretwo ciina a lot of deception politics in Kenya foundation itu muthingi uria uigitwo wa siasa as it is right now ni deception deception tariria maitu ekamya ndekenderirie maitu kuria Shamata ndikuga atiriri ni maheni jikaze kuria jikaze tigutidaragwa jikaze iko ndwetagwo Laikipia siasa citu cikoretwo ikiigwo muthingi-ini wa maheni muthingi-ini wa kuhenia andu kana gitagwo kumahinga maitho tondu riri tariu ndironire he mundu wasainite ko impeach ona ne wakwao wakoyo ni asainite ko impeach na tukakehurira ni njaria muno ona ndiroigarite ndoiga mundu he mundu wasainite ko impeach rigathi koguo he undu etikitie hindi yo athire gusaina ri ni etikitie no athie kuria ground ona ni ta kwagia na matukuya ona ni ta arenda kugarurukwo ri agacenjia mbao akaruta ria iguru igukuaga ko impeach agacenjia mbao yo akoiga hinda cenjia because when etikitie ati no nginya ehithe igoti-ini riu tariu ngirora 2022 ni kuri andu ingi muno macagurirwo ni tondu tu ni mahotire gukorwo makinya kiama-ini kiria kiari kuo magithecwo cindano ya yellow fever aria angi magithecwo na magicagurwo ona ODM nduka na uria woria ri ona ODM mwana waipa na kuria kungi na uria woria ni undu wa bata muno tondu ni tukoretwo tugika mahitia na twambe tucokerie muro uyu ni wambe ucokerio Wanjiku we mwene tondu Wanjiku ni egubatara ona akibiragwo tondu ni abiragwo muno na emotions ta guko gwitu kirima-ini tubiragwo muno na emotions na riu ni tukekirwo ati mwena uyu ikarite aya mahana mundu ni ambe agucio kando abe akirwo na meteri atwirire ni abe orio ciuria ndito nigetha amenywo we ni kanyoni muthemba ukagoti gaka mokite nako tariu tha ici already uguo woria na woria wega muno kirima ni kuri andu tha ici undu uria mehocetie ati ni ukamateithia ni tondu ni manyitete mbaru njamba itu iho uga wega ni tondu manyitete mbaru ati tondu ni ronwo na rigathe wa Gachagua ni utikitio no gathu ucio ni mwana witu ithuothe niguo turamera ucio rigathe ni mwana witu ithuothe na uria othe gwathire maundu macio mothe mambe maigwo kando uguo ari ciaroiga maundu mothe mambe maigwo kando tugicagura na ringi no nginya tumenye o mundu ni wa muthemba uriku capacity yake eigana atia njiraga nderiria andu ira kuria gwitu mairo-ini atiriri ndukana promote mundu kana ndukana nenihie mundu to their incompetency uguo ni kuga atiri you can never promote somebody to their incompetence tondu unginengera mundu wira atangihota nima eho tondu ithuothe ri twina uhoti tofauti
gutire mundu iganaine na urio urenda kunjira mundu angiruta nduike minister taujitikie gite kia muthuri tikabogo taru ngiuno no no ekira mutukania arageria nginya riu gwikirwo ngofia ihana ta ya ICT arageria gwikirwo ngofia ihana ta mundu mwithi urahota ku understand mitambo aroigire anyitire computer ya mbere 1992 no ndaramenya maundu maria macenjetie maingi ndire na thina noguo no ndiriga atiriri ungikorwo ni tukuheana wira ri ona thirikari-ini kuria arisi mari na mathie na Ivasha moigi oguo ri mundu ni aheo wira ni undu wa gukorwo wira ucio no auhote muno makiria ona kindu kimwe kigwithitie thirikari ni gukorwo ni wahe mundu wira no wira ucio daui ugakora mundu ni aheo giti kinene ni kia energy no maundu maria mathia na mbere ku guothe ndangimenya ni aheo undu munene ni gwa thibitari ona we mwene etwo ni politically correct atarie tondu ni politically correct not professionally correct ona ndaranyita niki kirathi na mbere ministry no tondu tugwikiria ri no agweta ri tabotiga ikuo oro hanini tu story ni gutinia teke njoke ndaragwa kwanyu nyandarwa tageria kunjiguithia kuma riria we athi kwagirira mineke itondu riri no twari uhoro wa kundu kungi itondu kuure muthuranaga mubunge ni guririkana taruta muthuri take ni magithurwo miaka mingi ni njui andu ingi muno ni mwene ndana campaign andu ta metagwo David Ngugi ni mwe Ngugi no akira ngofu twathiete nginya hindi kimunyaugaga ati kaba akue no ndeko resign tuhuthirite muno riu gukite ati muthuranaga miaka yothe na Nyandarua gitaririo nikuo tikwefaranju is it because no kuro ona watongoria andu aria na mutongoragia ona matiendaga barabara njega wa mbere ndiritu ni ngwenda gukwira atiriri utamerithitie ndatiga kuhanda nitukoretwo ni manage tekirite na nyambe njuge atiriri I will blame actually andu aria mena uhoti muno ona no ndikireho ona nikio riu ndireheana ona no ndikireho andu aria mena uhoti na mundu ni aramenya wega kuria agirire ni gutwara andu ao matirugamaga ite andu aria mena uhoti kundu kuingi taru nderorera ndona atiriri we Alice ni gutuma andu agwitu mareo ni mutwe na andu agwitu mekureo ni mutwe to ni marerorera tabarire no to ni mekumenya ni ndiroka mekureo ni mutwe ni riri agikorwo Alice ni atariria ati ni arari kapetire Thika town gwitu Ndaragwa constituency tukoragwo na mairo inya twina Shamata na twina Ndaragwa na nturi na Fondo Kianda gutire ona itata ria rami thiini wa center icio ciothe na riu nioka oigira haha mbere yakwa ati ni arari kapetire acoka iga ni araheirwo market ithano thoko ithano ini muranyita ndeto eno ona riu gwinyu cia kwina thina ona gai abeca ici mena thina na nikio tuiga mama aca mena thina ungikijiguithia matiri na thina atia maronire atia Alice no mamunengere thoko ithano toko ebutie na mubunge Alice tutikwenda gucoka hau tondu ni turaigwa twina ona kiuga uguo ikuare muna mubunge uguo turathi kwira kaisori iri ni mathina maria tuonete ni undu wa kurera twikite ati tatikiriria ndirikitie mwaria ngirite mureke riu nyambe ndimutaririe wega mathina maitu haria no gukutukara ito university by the way guku university no witire tureka ndirakaraga aiga ni araheirwo inspection the biggest inspection center we ko ona ndresi indo cito ni cino uyu acoko iga ni aranengerirwo TVET oho acoko iga ni aranengerirwo sports academy iona ni nguga ena site ithatu mwathani wa muguga site ithatu cia affordable housing are you aware all these project ici ciothe itirafandwo ni NCDF area Alice araneo these are national government projects funded projects mwathani na gutire onemwe witu ici ciothe agweta yukite tokora Ndaragwa batienda ando yari no marenda tunyite thirikari ino baru tutingemenyita tigari baru ino tutingemenyita ona njui tondu riri agikorwo indo ici iragayo na Ivasha yo mwathi okugaya mucoke murore mwana uri ongi akirite haria na ni agire kwaria rurimi ni rwari tuhire ni twamuheire wira kamutangi kimuiguira tha mamunengere no tajira ikua tukakihurira Alice to no mata wakwa Alice arori indo citu ndageri ukuria atiriri taruni ngumakie cieni yake na utire barabara endrasha ihitukite charity ya hari kuo kwa mami rwaigwa riu kugutokwa Alice haya ungithie guku Karati na town ri ni tuturatuneganaga andu tukeinoka we tukaragirio Karati na gweka atia ni kuraheanirwo mbeca ngwicia cia compensation hau riu niguo barabara iyo yaramio tondu ithuiri ni turarakara ni kuma o kure gwita gwate
wa tukagea katika hani tugata he kafara he kashukuru ke hau traffic ya bagiriria kure igoka ngeta ngamba kile magiki mo mata no ukimanaje niguririkana gucia mathairi icio ni ndaiguire ne hitukie warikia kangocha no anyita riu ndarigwo tiriri weri nduruworia mubunge waku kataroria indo kuria adis marauta riko takirura kimuria wa mbere mubunge wakwa ri na ni sore tondi kwenda kumugweta tondu na mundu mwaira njowe kumenyana ni murata wakwa ndingihinania ateti murata thimu yakwa ona ingihuru kuma America ndangioya ingiandika turitwa rekwa ndangioya tondu oigaga ati he mubunge umwe twirigite gucagura mbere twacemanirie nake akinjira we thina waku mugi muno na hindi yo turandirageria gutaraniria nake ngimwira atiriri handu hatiroka wega mundu umwe wi constituency ra turiganitie athondeka atia kilomita 500 kilomita 400 cia rami ithuĩ tutina kilomita 1 ngamuria muthuri gugu ti kwega handu hatiroka wega kuri kundu Nyandarua wira urautwo constituency reke nyambe ndige kwaria horo aria angi no thina ni munene thina wi Nyandarua yothe handu ya ruma na nyogeragira gwitu kieni ona ni kuri thiko ici ndiracoka tondu tari ungirora ri uhuthu wakwa ni thie kilomita 60 makiria ngerere barabara ino ya Marua to ni iragikirirwo nduo thiururuke thie Nyeri ndwikanirie handu gekirwo karami haria Chaka njoke Chaka thie ndakinya Marua njoke Chaka ndwikanirie karami gaka gatwikanitie nigetha njoke njimirire muiga njikuruke gwitu Ndaragwa no Ndaragwa ri no nyihirio na ithaa rimwe Aris nigetha mumenye kwina thina na nikio turoiga riu nitukwaria maundu maya ugo wakirio iga tumarie mothe cararuku nigetha tumaigirire metha-ini no twikirwo barabara imwe tu yumite handu hetagwo Kariamu ikambata igatwikaniria Camata barabara iyo ingikiriro ingirengerwo thabari ya guthiuruka Karau guthiuruka Nyahururu guthiuruka kuria kuothe Laikipia njoke o gwitu haria Githungu ucio barabara iyo ingirengwo na ithaa igima thabari ya kwengirengwo na ithaa igima barabara iyo ingikirwo rami na ni yaruguritio barabara iyo ni heanitwo ikaheanwo kandarathi hindi ya thirikari iyo yahitukite na yokite kurugurio ni president uria wikuo thaici no nginya umuthi uyu ri icio cia nyumuroiga ni ironire mbeca ri citu itiricio no ni kwenda gucokia kandu kamwe twenda guikiria nderwa tiriri no nginya twambe tuikirie nugo no heo tumae nigetha heo mai karega no kwenda kugia tiriri kai bunge wengi mutateithikire tondu ni ri bunge wengi ri kanini ri mwena wa Kieni West ri erami kaga twakire kuma muiga uthi ugwa Aboni eri na Enderasha akiuta hakanyagia aitwara Enderasha na kiuta kuria mwena hakuwe gatara kwa gya kari niguo ngoda ukuria tere mundu witu kana nginya bunge we gutari kindu muonire tuonire kilomita 3 ni njega icio ni njega no koro hiya kwa no kwa ndo kwa no kwa ndo kwa nyumati ndagara minyi njega ona hanini na Aris we kwa nywa kiri ni magara ndo comment Aris dina comment ona dina damura tere tareke gwirwa ndaiga tutanathi ndaiga tere atere mundu gwitwo Waihura ndaiga tere haratukinyite because of the resources na scarcity of resources guku Nairobi ni njiraga andu agwakwa ati na ni moyo ni slogan ngoragwo nayo ndoka na kilomita 1 tukahura makofi tondu next time ngithi gukane we ngiri ndigakorwo zero haria yari tugakorwo tukiongerere ngimwe ciuke igiri nyingi hindi we ngiciuke ithatu with time ugakora atiri thabari nene yambagia na ikinya rimwe with time ugakora no ingithi ati njuge ndenda cia kilomita 10 no maige matire no ngiuga ati urenda tunini ri tu tunini mationa ungitia mbeca ona witie ati I'm asking for 70 million ri riu oko ni ndu farasi cross ya mabilioni ri makona donetia mbeca nyingi no ukamenya kilomita we mweri haria gukorwo itindikite andu agwaku goko tindikite muthieti ogwo asante sana tuna engineer ikuwa Wambote na ningi twina wakiri Nguju ya Mathenge na mheshimiwa RC wa Boi wa Ng'aku makore mwena wa Thika tugikiria tugicokereria kahinda gatare haraya andu ni makongoira muno maundu ma ari makongoira riu ri ciana tukwaria no horo wigi ciana kendo kera kirega ciana 700 wa kiri cia 17,000 mare na si joka na thi nginyai kwa na 48 atore wati ici 48 omukiaragia ati nuthu ya ici rumete kirema ta wakwa ni 48 ona last ona mwaka ucio ngi ati icio ciari kindu 24 ciumete guku county 10 cia kirema iki korwo githia na mbere andu maundu macio tukwariria kahinda gatari haraya kana hihi andu ni magithuraga andu aria makimahana mane no gweithie ori muno ngeuria kiuria na mwe ndikora na mundu wa kunjokeria no ngagwa tu ndeurie
na nengo kana ivacia nyonera muracira mwathie no nginya njoke njigue kana muracira wega twikirie tugicokeria kahinda atari haraya especially eni tugicokereria twina Aris na Bote na Ngujua Mathenge na muthuri witagwo ina ria thaka no njira ati athekete akagwa naite ona nyandikira kwanyu uasunu nkishu ona nyumba tu kamwe cimu wa ina mathekera tondu murareheirwo bilioni 5 kado igwire president yariko no igwire horo cio bilioni ici ngoko ici ithano riu ri Aris itanoka kuria thuri yari teke njoke oroka nini performance area irari hori ni ndoririe mundu wa githomo guko Nairobi ngimwira githono kia twirega riu tiga no kia twirega riu tiga giki kia 2024 kia 2023 ngimwira ta njira atiriri kuria Nyerere ta njira ni andu igana marari na i ndwe gukiuririo guko tonyoaga caio ona ngoriro ro uguo kenja rugamo hau kigora wabici akenjira ke ngororera mundu witu twale na andu igiri account so of the 24,000 igiri ciari citu cie mbeca uraitwe kana Kiambu ni mwori cia nyini cigana kana kwa Nyandarua ni cigana twagirire gwika atia ari tondu mwathi gucemania ri no twari horo igie barabara no twari horo igie siasa na ndirona ndeto cia githomo ikiario na marakara kana kiremane kiratoka kana gikunyitana kana project cia mau no ndiraigua tongoria marakari ta makauga atiriri TVET citu tairie tere mukoro-ini ri is guciria is nini athomithagia horo igie building ginya makiria ma universities ona Thika does very well. Yes. Thika kwanja kwa nyundo ni wenda ciana kindu 16,000. Thika technical. Yes. Ni kwa maundu macio. Gwitu Nyerere twina Nyeri National Polytechnic. Yeah. Riu ri tugwika atia uhoro wige mainie na githomo. Thank you. Kiu ni kiuria kiega na tondu nie ni nyendete githomo muno na andu akuria gwitu ni moi ha githomo ona nguciria ni ingitua ku evaluate mundu wothe muteti ni ikaga ka evaluation kiria gitumaga muno andu athika majokie ni uhoro-ini wa githomo na ni kono wathikiriria ona kiria kiratuma nyambie macukuru mangiri ndirambia nigetha congestion ino ya ciana na kwaga space ya guikara ukona gacukuru ginya ni mahatikanire muno nikio wonaga ni thia handu kambiriria cukuru ingi nigetha ndimaheka environment kega ga guthoma na ndeke njuge mundu gwito Waihura ti kuga ati tutirorete like let me start with myself ni ndai na mucemanio munene wa ciari 10,000 muthenya last week na ndirametete handu hamwe tondu ni ndirambagia kindu kiretagwo imarisha elimu niki ndirareheirwo results cia kuma 23 uguo wotirie cia 23 na ndirareheirwo results cia 24 na ni ndinakenio ni results na ni to ninyendete githomo muno ndinakenio no nginya ingirambire kumenya atiriri what is the problem ngiamba kurio problem imwe ngiuga atiriri ciana cingatagwo especially ciana cia day most of the time ukirona ni andu ariku maragwire na njira nene muno ri ni ciana ici cia day tondu ciana iria cithia boarding ri at least ni makorwo maigitwo hwaini ni maguthoma kiroko tene ni maguthoma na arimu mekuma githiuruka nao no ya kuinuka magicokaga ri ni hau no problem wiri data results mundu gwito Waihura jamba ya ruriri iria ndina cio nani ni miaona Thika Kalifalifi jihuritie i Broadways jihuritie i Kimusu jihuritie i Broadways town ni town ndwe Broadways ni kiandu tu ndenda gukwira ku ndiraringire E54 thukuru imwe ma E54 oro cio ndiraigua ngoro yakwa ihinyiririkite muno let me tell you ona andu mararigwa atiri ritwa imarisha elimu ndiamirutite ko ndiarutire ni undu wana ndarora ona nire no ndi ni mutongoria wao no nyambe njuge ati hakwa ni haitanyitite itemi ndona atiriri ndeka research tu na munene wa githomo wa Thika most of these students ni maigatagirwo fithi na ndigite horo cio ni ngwaria reke tondu horo cio ni werehe ndukanarige no mwana wothe ni akoragwo arihirwo thukuru ni thirikari kuma hindi ya yetirwo free primary education no and secondary education na capitation ni maheagwo na aciari nyu muthikiririe na inyu Thika ni nyu makundeithia reke twarie nigetha ndimenio makundeithia macoka magathie makaigirirwo
school fees taru he thukuru imwe yakwa ya day irarihia ciari ngiri 22 ngiri 22 na ndirenda muthikiriria ciari ndirameri manyite baru this one for us to win no nginya nani manyite baru de mujumbe wana hati siasa ni cia 27 haha ni uthii wa na mbere ndiramera atiriri indo ici matumaga mbeca cire hiyo hindi ya Kibaki aigite atiri makarihagio ngiri 3 tamu cia girwo ko ngiri 9 cia kwandika arimu wa BOM na mirire ya ciana thukuru na mirire ya ciana niwe kuaga mbeca nyingi ni ndi mujumbe ndiraikara thi ndiraiga cukuru ciothe cia ndi ndimaheaga ucuru wa thainya na ndi maheaga ranji ya thaa 7 na turi otanitaga muthenya wa mucere na muthenya wa githeri you see handu hairie muci ranch time na ndiramera atiriri I'll do that to all school ona makihingura ona itambiririe itaronjete makihingura cukuru irio ciothe ciari thukuru every school irio ciothe makorire ku nigetha mwarimu ndakegwa ati ari sini arane nigetha matigatire nigetha performance most of the time moko gwika kigeranio kia nigetha ironia kire form 4 certificate ya form 4 aturite mwaka mugime mucie tell me ugicinda nate na mwana uturite kirathi na mwana uturite mucie so I was avoiding mwana ndakainukage na ni ndei karathi na aciarire tondu thika ni town it is not a village constituency mriki maundu meiguru ndamana inyua ciari you promise me ni mugwitungumania o muciari agacaria ngiri 2,500 na mutikana fail nigetha project yakwa ndika fail na turambiriria muradi ucio na ndirenda gukwira ona kuri uguo Waihura and I want to say ndorete kamera ino ona arimu no maratu sabotage tondu arimu ri wona mweka mathabu muikarathi ukamera atiri mbeca nyingi ci aciari mararihaga ni cia irio ndakimahe irio ni cia kibesa so what is the point ndaiga atiri so wewe ambe nwirikitie ku identify ni ishigana we nacio na D minus ugacoko kona atiri ono kono turambia TVET ri ciana icio ni cingia performire better and me am a lover of education tondu reke ngwire ona barabara ici tugithondekaga which is good ona nyumba ici tugithondekaga which is good ona market which is good the best gift you can give mundu munini kiheo kiri ungimuhe akahota gucenjia kwao na acenjie community na acenjie bururi witu wa Kenya na kindu kiria gitangi umuthi nyumba no ciuke cio thoko no ciuke cio no githomo ungihe mwana kingire haha thiini ndungikiruta na nikio ona ungithire ke ngwire Waihura ri tukihoya kura kana ria tuguthi ku engage ona anake me kura town ri ni umenya mundu muthomu akirizoni ri oiguaga ni arizoni ukaigua o ni onete murango wa cukuru o ni ahinya o ni ingirite murango wa cukuru ni kuona ni atiriri uguo watwira we will talk as the mountain tondu ni joy is raimite kirima ni am here seated knowing i nyingi ni raimite kirima twabe to address as a constituency tucoke to address as a whole na tumenya atiriri who is failing thini wa ithu turi othe ni hatura fail tondu reke ngwire Waihura ungithiro gongoro uria kuri uraiga ati kuraheanirwo guku kwa muheshimiwa kurahenio bilioni 5 na Western andu ni mathomire ona ndari kwina ndari tukira kunda TVET ciao na no wega kuga ati tau ngirora ona National Examination Council jurai KCSE retake exam ni rikitie kwanirwo ni wega andu makuru makimenya uguo na to uguo ona ngwiciria nginya KUPS gucia KUPS nao ni yaniriire ni ngukorwo ngirora kanyamo kau kuria ciana nacio ibati ukorwo iki apply mundu kuchendu twa TVET na nero ni mwana wa thirikari no riri wakiri ati marakara maria andu marakariti ore muno ri ti performance togo datara tuna ciana ngiri 700 magiri 17 etiguo nationally ire itana qualify with the university ya gesi jokanathi ndira ciucio the haha ni gukorwo ngimutare ona ire haha ndau ciana ngiri 48 na mbeca ikagia hii ciana D minus ngiri 151 487 D ngiri 153 D plus 128,885 C minus 118,781 C 111,717 hiyo ni ciana ngiri 700 magiri 17 mebesha si jokanathi ile irahetukire ni ciana ngiri 246 kugia C wewe ri ngeuria ndio nyiki atire ona ithuire guku rugo ndoge nginya ria makirugamire muhoro na murage atire ini ke mutindagirira otu na hinywe o agage no kwina andu guku kuma ngiri 700 tutaroria kiuria kiu iro ni conference o tukeragia gia kirima tukeragia ka project no maundu mara no twende kuigua utongoria gikoyo-ini makiuria atiriri performance ituri ya githomo ri ihana o atia
wa mbere njuge it is a conversation ndagĩrĩirwo kũgĩa nayo. A serious one. Nayo very seriously. Na harĩ handũ gwĩciria ciathua ndongoria citingĩkinyĩra nyeki na nĩma in the last administration ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ ũhoro wa TVET nĩ wanjirie gwĩkĩrĩrwo mũno hĩndĩ ĩyo na TVET nyingĩ cigĩũkĩrio na nĩ ũkona nginya thaa ici atongoria arĩa maramenya ũhoro wa gĩthomo nĩ mararehe maũndũ ma TVET ta Alice nĩ waigua nĩ aretia TVET nĩ ũndũ wa gũtĩkĩra kĩa andũ aya othe marokire maragĩa o agĩthondekaga arĩa angĩ nĩgetha cinyihanyihe kana ithire no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ harĩa umĩte harĩ ũtongoria wa gĩthomo ona mũno gũkũ gwitũ Mount Kenya niĩ ndionaga cukuru nyingĩ ciana gũkũ nja ya Mount Kenya ciana ikĩingatwo thukuru no gũkũ Mount Kenya ciana ciatuĩkire mũndũ andũ tondũ thirikari nĩ ararekeria capitation mwarimũ ithe ndarakĩrĩhwo nĩ thirikari mabuku ithe matirakĩheo nĩ thirikari ũgakora kũrĩ na mbeca ingĩ bodi cia thukuru na arimũ a cukuru ma principal marathiĩ magekĩra mbeca mareta development fees na macoka makauga irio ciao ciina goro mũno na nginya ona mũciĩ ũkoraga mwana ũcio ithuothe tũtingĩrĩa mbeca iria mwana ũcio tũramũrĩhĩra thukuru mbeca cia irio tamu ngima no nĩ wega atongoria itũ mathiĩ mathondeke watho kana ma reprimand principles akorwo capitation nĩ nginyu na Public Service Commission ĩraruta wĩra we mwarimu nĩ ũrarĩhwo it's true true. Number 2 gĩthomo nĩ kĩrĩhe meaning mabuku marĩ kuo na mwarimu wĩ kuo na irathi ciĩ kuo rĩngĩ nĩ njake ona kana ti njake ta rĩu bari ngorwo na andũ mathomagĩra njana matiraigana gĩkĩ gĩgũtũma wĩingate mwana ndagathome nĩ ũndũ wa development nĩkĩ mwana okĩte thukuru kũ develop thukuru kana okĩte gũthoma so priority number 1 mwana nĩ athome development mwana ndakanaingatwo nĩ ũndũ wa mbeca cia development no nĩ roni mwarimu ũngĩ agĩũka ciana ikĩingĩra marakĩona gĩa kũrĩa na nĩ ararĩhwo these are the things handũ hothe hena tũmĩako rĩ akĩrĩ na mahiũhiũ no nake tondũ nĩ ararĩhwo rĩ ũhoro ũyũ wa kũrĩa mbeca rĩ nĩguo mathũkĩtie mĩtwe tondũ mathika development fees tũragũra gĩbathi nĩ tũreka na nĩ wega ũguo na nĩ wega by the way na nĩ wega ona njarĩrie MPs na nĩ wega ũguo Mheshimiwa Alice arauga thĩo nĩ vitu gĩthondeka gĩthomo by the way nĩ through MPs you know why nona ũhoro wa development arimũ nĩ merwo tũtigire ithe tũtirĩ na constitutional development fund ithe hatirĩ na vote head ya kũ develop mathukuru na tũkũdevelop we mwarimu thina we ithe tigutho we you are a teacher nĩ coka wĩra waku nĩ kũruta mwana ũyũ ũrimũ na kũmũthomithia na kũhakikisha hii nĩ ciathira na niĩ ũndigire wĩra tondũ nĩ thurĩtwo nĩ aciari ciana ici ndĩmarehere maendeleo na maendeleo mau to barabara maendeleo mau nĩ nginya hakikisha ciana ici rĩ nĩ jukumu yakwa ta MP hakikisha ciana ici rĩ akorwo nĩ irathiĩ mathako rĩ nĩ ũndũ extracurricular activity rĩ nĩ ndĩrageria gwetha mbathi ndehe mathiĩ akorwo nĩ kĩharo rĩ nĩ ndĩrageria kũrehe grade na kĩna ũbathi ici wĩra wacio ũkorwo wa gwĩka atĩa rĩu nĩ cia gũthiĩ to rĩu rĩ na twariĩ tũkĩaragia rĩ maita maingĩ nyonaga icoka igakomborithio hĩndĩ ya ciana ihingĩte ndiũka nĩ ũyũ mwako atĩ cukuru ya imwana ĩna mbathi ĩraruta bureno nĩ bureno ĩni afuina mageni egemetu ati riu imakagi hihi ya iritu ati itu ni othaka ukire no engiri kiundu giki ni giki wakora ringi cukuru imwe ri irutite aciari marutite kugura mbathi miaka 10 uraigua guo no ta riu ya uitu ndiugwa cukuru iri kuri ndathomaga ri my brother athomeire ku 4 years before me ni maguraige mbathi ningi ukangithoma na ngirikia mbathi yo yokire day form 4 ugo yagurirwo miaka 8 yari the maximum na nĩ bathi andũ 32 no rĩu rĩ nĩ wega na nĩ tujoke nĩgetha twarie ndeto ici cararũku nĩ wega na mũndũ tucire nĩ wega tucire na atongoria gĩthomo na ma principle tumere atĩrĩrĩ wĩra wanyu ithe ti gũthomithia you make sure nĩ mwathomithia wĩra wa development ithe ti kĩo thurĩtwo niĩ nĩ nguoya no nawe you must deliver na ona tari ungirora otho akire na cira igoti ni horo wa
delimitation ya functions. Okay. National government ni renda kwira county matige kuhuthira mbeca imwe ringi gutwara githomo-ini naki. I'm just borrowing that. Ni wega kaundu kau kareho constituency ini. Shukuru wira wanyu ni guthomithia, ti wira wa development. Amadina mero gona mheshimiwa Alice, I think you should raise it up. Ona korwo ni policy ona haina tumaruga atiri ona thino mwe ningi turi ona nyu yari cire titage kuyo makumitie ukorwo makenene ha ministry cia githomo menda kuria kwina mbeca na mishinga na indo mundu we munene hari githomo no macaria ndagitari no wandikaga akivutaga arutani ha ndagitari no ngirora urore uguo ministry ya githomo kuma haria gachuchu anene itwa githomo anene itwa githomo ri ndugukora ikuyo ingi ona ginya commission ndiwe ni andu ikana atiriri mundu wito tariu ri ndio haha ndatumirwo nderwa atiri CUPS portal now open. Yes. Current applications new do IDECO Kenya Medical Training College, TVET institutions, target group previous years ya 2024 guikoroko guo deadline ni February 14 2025. Liuri mundu wito ndi ndaigwa ndu makiuga ati riu ciana thikiriria wotana hituka wi muteti yutanaria kana uri wa president kana uri wa nako riu ciana citu CUPS ne ahingura tonya iniki tondu nginya wakorwo kwina nginya mbia cia higher education hospital or education funding maundu ta maya ikuwari moragira ku ngombe gucokeria iyo na ngigirora gwitu information iyo yari zero to who kana yarekererio atia ungirota kule gwitu thina wa murutwo ucio ona tigo korwo ndananyita information iyo ni gukorwo ona ndari na nginya data ya kuingira online aikare online mathaa meri akigeria kuihuria poto ici cia thirikari iria cikaraga igikagia mundu nje ikimucokagia ndai na data ya kuingira na ngiru gakora riu agikorwo na data doima ri maundu thikũ ici maingi me online wewe wanjira ni gutumirwo watumirwo thina uyu munene ugumeire andu aitu especially kuria mashinani ri mundu ucio ari menya atia arirwo no ndanakorwo na even nephews urakora ni ndiramutumira ngamuhurira thimu thikũ igĩrĩ ithatũ ngĩmũrũmĩra kũmwĩra poto ĩno nĩ yahingũrwo rĩu thiĩ wanjĩrĩrie gwĩka atĩ na mũndũ ũcio no anine thikũ igĩrĩ ithatũ atarĩ arahota gwĩka atĩ kana rĩu athiĩ kilomita ta 10 kana kĩbaũ ethe cyber nĩgetha ikare thĩ ona nĩ kũrĩ andũ magaga reke inde mwĩre nĩ kũrĩ ciana thĩinĩ wa kĩrĩma ona iraga mbeca cia gũikara thĩ cyber igana rĩu magana macio merĩ koguo ri thirikari nĩ agire nĩ gukorwo igithagunda mitaratara miega ya ku make sure ona mwana ũrĩa completely disadvantaged in terms of access accessaga maundu maya mothe ma online na kinaki mena njira ya kumukinyira tene andu magiri university twatumagirwo marua no gutire mundu wagaga guthii university ate tondu marua maku moka through cukuru magerera kundu kuraihu marua macio marehago makareho nginya ni cifo no tondu tukwambitie ndeto eno kuringana na performance ya kigeranio ri njitikiria huti oro hanini ngwire atiriri kwanyu nyomenyete ura ma performire kwina thina munene muno igura na thina ni munene gwitu kundu gugwitwo Nyandarua county kurekete arutwo kindu 16,396 16,396 students nio marekire kigeranio kiu ya form 4 no hari acio arutwo 1,938 marai na tacokera 1,000 no wakwambire kuga atiri gwitũ Nyandarua rĩu coke ũrĩki na ngũcokerwo gũtonde mwathĩki gwitũ Nyandarua arutwo 1,938 marai na 12%. arutwo 4,066 marai na D minus na makoragwo mariganĩtie no koguo all the total nĩ mahatha nĩ 6,000 arĩa methi nĩ arutwo 6,000 no hari iguru ri nyambe ndigana na hagatagati kidogo hari iguru ri turaye na April 10 out of 16,000 icio 10 ri ona itirakinye itiroimite cukuru mwe kwa Alice aria mangu tondu ana igana rimwe ri kindu cukuru imwe no A minus thini na ndarakwira county ngima koguo na ndirari horo wa gwitå ndaraga kuria gutarari so no A minus irari 87 tutinakinyia ciana igana rimwe A minus and above ungirora mean square county nigetha njire andu andaragwa na Nyandarua hande ya rumatone inyo ndirariria mean square county 2022 yari 3.8
mean square county iyo ni theci 2022 yari 3.8 2023 yari 3.9 Iyo tiri hau. rikio gwirire okeria Alice please umenyerere kurio ni mutwe kwa andu agwito ndaragwa so 2024 turare 3.8 andu itu twina thina na ngumwereria ndimurorete na ndimwire tafadhali twina thina ni tucoke thutha wa hama twanjiririe gucira maundu maya tondu no nginyanagia tumacire tuikare there twitaciari hindi ria turoka haha ati 3.8 3.9 thini wa ndi kindu thini wa miaka itatu gutire kindu gicenjetie no ungithie guthikiriria andu aria tucagurite egukwira ndirakire kirathi kahembe ndirakire kirathi ricao kure haria karai primary ndirakire kirathi Shamata Mathito ndirakire kirathi urakire kirathi githomerwo ki tari ungirora uria ukuritie uhoro wigie cukuru ria ndathomagira no ngenda kumenya hena thina cukuru ria ndathomagira uria gwitu ndaragwa etagwo Ricao Boys cukuru ucio ndathomagira the year I did my KCP riu ngenda kumenya twina thina why na mean square 8.0 something it was a district school then yari cukuru ya district tondu hindi cia categorize go provincial whatever by the way Nyandarua hai ra performance ate gucia ni rai na iria nyingi hau rai na hari uguo nyingi ikirire ko na turai na 10 na karimere ho na ni national na magayanite hau so turi na mathina macio ni ngugutariria no mwaka uyu mai na mean square 5 point something so that means for a period of over 20 years ni gukorwo tukoretwo tugikate tugikuruka thi na kaundu kamwe ndiranotire na ni ndiraigire ni gucera cukuru ucio asa na rumina ni getha tucire na mwarimu uria wiko wathomagerere ko ni gacukuru gako gwitu gicagi ti uria thomera cukuru kana ta Ricao Boys no ke haria Ricao haria ta Karai it's a boarding school it's a boarding school it's a boys school ni a boys no ugicemania na rume aria othe twarutirwo ko ni mwarimu wetagwo Gwandaruri ni arutire andu ni ukumenya muthuri ucio ni erutanagiria na hindi iyo Alice fithi to yari hago na mbembe na mboco exchange muciari agatwa muciari uri utari kanyamu ona ginya kuri andu twathoma na ona riu ni andu anene muno ndimonaga ginya thi yothe kundu yaruma na mari mubaba wa wari magaku niwe woka kuri maku ari magacukuru arimire mahoeke atia nigetha mwanake wake athome no mwanake ucio thaa ici ndimuonaga America ngamuona ni acoka kuria kungi hindi wa ciari ni metikiraga uteme muti muci wature urehe muci ciengo we had a fantastic man in a principle wetagwo Gwandarũ na mundu ucio he brought up a generation a generation of leaders yari ho tukimugethio mwere Gwandarũ muno cia uskavangi wa Gwandarũ ngai witu arokuhe muturire munene ni undu wa mioyo iria wahonokirie na kurerera ruriri imwana nyingi muno ngai gatiriri twina thina no mukiaragia ciari mwari tafadhali look at the status of the teachers wakili ati gutire hindi nie ndi secondary ni kwagomagwo ni arimu unyitire hau na no ngucoka unyitire ha ina ndo wacokia kuria ujokerio ro haha na ndiki hautani yana point renda kuga hena kaundu renda kuga tondu riri nie ni twahurirwo na tutiakuire yes tutiakuire na turi uria turi oro wa mwarimu gutuika ati nyatunyirwo kibokori wa gukorwo na performance ono ni rathi uguo irathi na mbere ati mwana wakwa ngihurwo kavanyu ni kire thika rudi ngithie kuhara mwarimu ati tondu wa kuhurira mwana no kamera ni kuyuru no huaya na ena mundu gikiria ri mundu ajira atiriri ino ni musema kweli ajira ati my name etago from Laikipia West Dirani neighbor Daragwa constituency ask engineer why are you not commenting about my Iroinya dog in road who is being tarmacked kukia we comment niki okay ndugu kiandika hau to maruga atiriri iyo ni yako ati ni yako na ndonauga ni yako no hold on a minute nyagire ni kumenya atirita kende mwire kaundu kamwe kandarathi yo ya sainirwo 2018 2019 rugamiro ro hau tugikirie twina Alice mweshimwa Alice wa Mbui wa Ng'ang'a kuba kuria Thika ningi twina engineer Ikua Bote ningi muthuriti wakiri Gujua Mathenge ati o mukiaragia siasa tumenya horo wigi githomo amaendeleo wa gitaro gya gatagati twikirie tugicokereria kaida gatare haraya wedo mutiure mwajika wega
to ria mucono ndagithii ngithoma thomaga uria andu maragithii na mbere makiandikaga na mundu wauga atiriri ati onawe wina fitina tondu ndurari recognize riri Mairoinya Dogino Road which is being tarmacked. Yes. Dole no dikikwe kana Mairoinya era Kipia West kana ere Daragwa. Kukona farafara irako. Mairoinya ri Daragwa. Na Daragwa ri in fact how niho kau niko gatauni karia kanene muno. Na niko kamongetho niko gatauni karia ni nyumagira daima gicagi hau niho nyumagira kwaraniria na thuri. Mairoinya ri kandarathi oraiga barabara imite ha Mairoinya gaikuruke erorete gaindeithie ithiete uguo ikurukite kianda nginya Dogino ri nima ni barabara yo ni irako na ndarahitia no kandarathi yo ni ya 2018-2019 financial year na ya sainetwo irotie mwe na barabara iria maratigire to ni gutiga maratigire barabara ya kuma handu hetagwo Subuku kwambata handu hetagwo Shama kwambata Shamata mara contract ucio arambararekia barabara yo arathamio ni undu wa inegene ri andu aracoka haria Mairoinya nigetha ekire barabara koguo ni gukora kirite kilomita 3 kana 4 guikuruka haria but I want to ask him in an honest opinion kandarathi ya thĩ yothe ya thirikari ĩngĩtua gũcainwo rĩ Waihũra rĩ gũtirĩ kandarathi ya thirikari ĩcainagwo infinite nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo time kuma 2018-2019 nginya ũmũthĩ 2025 nĩ mĩaka ĩrathiĩ 6 kana mĩaka 5 na kĩndũ are you telling me that mũndũ ũcio acainire contract ya gwaka kilomita 10-15 twendi cia barabara mĩaka 5 koguo thĩna na wao so thina no atongoria na contractor ucio na hore wa maundu macio mothe mekite tondu riri thie ucio wa gwaka barabara iyo wa contractor ucio to no nguruta contract iyo ndimithome yothe riu tondu ni adiukia na njira oguo ri ni ngwenda kumenya ya contract iyo yathiraga ri ya ina kilomita cigana yagire ni gwakona miaka igana thie ucio no ndona ni hegega ati mwakiru kilomita 3 ati hegana ni njugire ndukanje kunyita RC baru uria wakite 50 na igana agathondeka gwitu Daragwa 3 ni njiganu ti njiganu kamwe uratuka kwa nyugi ona mutire nda nyingi no waigire uguo atari andu aria marenda gutuhinyiriria no riri andu itu riu mokirite na ni maranjira riu na mana no matiagi ikara muno kuma yathi tukoretwo kai magi ukira maria cerere tukoretwo tugikati tukigeria we ni tukoretwo tukigeria taruga chagwari ni mubunge wa Kaigana Daragwa kwa na ari ndio gachara mukigidari ko Gacharari kuo Kimondo wa Gurari kuo Mwangi wa Gicokia ari kuo wa Werũ ari kuo Jeremia maita meri miaka 10 na ungehota go Nderitu Nderitu ari kuo Nderitu athira miaka 5 no rari kuo riu nikio ni uroimire contract icio cia sainetwo hindi ya kioni na nikio nguga atiriri Alice ona mugitwiraga ati contractors ni maracoka ground ni mwagire ni kumenya ati contract icio muraiga ni maracoka ground tigo saina mwasaina contract icio cia sainetwo ni thirikari ya Uhuru atanoka na murokire agite gukirikia niki do ya gikorwa gisainete contract na yari na miaka 3 miaka 4 ni kumaanisha ni yao overlapped to this other government good ya maana cia atiriri reke njuge ejarie contract ri tondu ni tugithoma document ni twakaga nyamu icio cia mabarabara ri Alice no heo contract kana roti imwe ina miaka 4 no gikorwa heo 2022 ni kumaanisha barabara yo karikia 2024 ni ya overlap into government koguo gikorwo ni muraiga ni muracokia contractor ri mumenye muri acerere miaka 2 gucokia contractor acio barabara tariu uyu ri na niguo ndiroragia kiuria kihuthu contractor asainete roti mundu ciuraka asainete ni mucaina asainete roti icio ciothe to barabara tu tuothe niwe wasainete aratigire gwaka barabara ya Shamata ire rari haria rakinyite haria Subuku igathi nginya haria muhaka-ini araikuruka gwakera ikianda Alice it does not require genius kwira contractor waku arehe matinga mangi angikorwo niwe wasainie bara eno neno agayanie ito mbeca ciothe ni ciake ona korwo nduri wa Daragwa ri heka issue Alice niki kingituma guthi uguo nake na nyambe njuge atiriri and true to the word koni ririkana president aigira urigire akigira ni akorire so many stalled projects that's a fact stalled atiriri stiakagwo hindi yo na tuikaraga Kenya ni turamenya ni turai na thina wa mbeca that's a fact ona tukioya leadership ni kwa na thina wa mbeca na ni kono wathikiriria ri president aigiria atiri tutikwamba kwambia barabara ingi njeru ona matũĩro-inĩ kuria guothe twinamo
apart from Louis riu ria recarpeting icio ciekagwo ni tondu there are different bodies cithondekaga barabara icio ciekagwo ni akura no president ni igite atiri tutikwambia project ingi njeru tutambite kurikia the pending ones na pending ones nicio nyingi is stored projects like this is stored project ira ciarugamite no kona ni ciarugamite kahinda kanene nginya ciatigite ciitwo taru guku gwitu Thika hena barabara eno na yambiririo tene igituika stored na mwene akiura dio kuri athire turamuthaithire muno nigetha acoke no itagwo Thika Magumu Road eno ithie kaimirira kwa Nyandarua eno yambatagira haha Thika Mutito ukaimirira Nyandarua ni astoete but right now as I speak riu ihakwe kumira Mutito ithiete guthie ihakwe kumira Mutito ithongete guthoga no kona atiri tondu president ni okiria kiuga mbeca iria ngona ri ngamba kurikia stored projects riu okoni ta ku Nyandarua reke njarie njugi atiri tutingiambia igikorwo atiri waste of time tungeja kwaja project ingejeru na iria ciambitio it doesn't matter no wasiambiririe the fact is sikiambiririo ciendeka cirike okoni ta mucaina ucio uraria ndikwenda kwaria what made him go down aratiga hangi no uria njui ri andu ingi aya othe aya marari ma contractor aya maracokireri ona angi macokete na hope I want to give viewers mamenye na ndiraria ma ni ara maririo ni ministry makero ni mahembeca ciukite if you can be able to mobilize to go back mobilize the money is coming and ndakora the only thing besa ici citakoretwo cigithie tondu supplementary turamigutha February na ni gukorwo ikirekereria besa matura-ini and then you know tukiario guo no to farafara there is ciambiririe sigisto the other either national government projects cia story hidio and this is the time besa cirakorwo cikionekana tugaikaraga na mahinda tukamenyaga ati mahinda na tucoke tuge atiriri na ni ndatinda njirite andu agwa kona marathikiriria muthikiriria uku gwitu nikio njithe mwirire muthikiriria wa gwitu eyes on the ball taru hindirio kuigua president arathire Uasin-Gishu aratigire billion cigana billion 5 yathi Western icio na itirenda kuririkana tondu arata yakwa twina o haha muthenya wa muthi ni moe gwika budget iri kuneana gokindu giothe kiari budget ini so nie kiha giakwa ni atiriri ora ndiraigua president yathi kundu ndaigua gicunji ni giathire ndacoka budget ini nyoro kira giatigara good ni ndirarora kira giatigara because yeah president yaroka Thika amine Kiambu ri nigetha tumenye kira atigira Kiambu na president yeah that's what I'm saying that's what I'm saying yeah nikio ndaiga atiriri andu agwitu inyu murathikiriria Andaragwa akuria Nyeri agwitu Kiambu Murang'a othe nginya agwitu Arameramu andu othe turari uguo reke twambe twe maendeleo maitu ona president yoka tugakorwo turiega muno because at the end of the day no wokiririo githio kimwikira giteini no ambe twambe twekire turoya kira twamuheire tondu tukimutuma ri he wira uria tuigire ta kwa uria aiga barabara ira ciari cia kwa ambe oke nginya aya maimire na mamwire tumefurahia sana rais hii barabara zote zikifunguliwa tutafurahia na uende vizuri no ende okay macio nimo maendeleo siasa ri tukamigutha muno na no turi aguthia siasa tukamigutha muno 2027 ona botinga na maendeleo no heka tondu matha makodi ona naguthira maendeleo heka undu kugwetete karutani na tunanda ikatigire kindu ndaika ta 10 uguo ona ni hau ni ndirenda kwaria uhoro wa arutanire wao wate uhoro wa arutanire niho ngugaga atiriri nie ndi cukuru Aris arutani ni magomaga indi ya moi tu thekondari arutani ni magomaga kumbe ni hindi urathomire ni hindi urathomire ndi mwanake munini turi millennials nikio turenda kuyoto ni tunyuite maziwa ya watoto wa Nyayo kwa hivyo kunywa maziwa ya Nyayo thirikari ika ithu tunyuite iria ya maziwa na tuite kwa maziwa ya Nyayo hindi ria twari cukuru ri arutani ni magomaga as last year arutani ni maragomete niki giki kiratuma tondu wira wothe ni morara ona riria twina arutithania nao ri kana riria membunge makihe mishara na magika maundu maria mangi allowances na maundu maria mangi na no wega ri they are motivating themselves tondu nao ni mathumburagwo muno ni ithue kuria mashinani mwarimu ri aramotivate na njira iriku tari ungirora ri maina one fundamental issue irari ya nyamu maretaga ya minet tonda huragira arimu makahurira ngamuria niki kirathie na mbere uhoro wigi health yao insurance yao na riu nitwacoka nyingi tuoka riu twamuruta kuria kwa minet tumaroretie gwa Shishashu iria nyingi turerwo nyingi ndiraruta wira tafadhali nigetha tuhote kumacirithia toni ni ndoiga no nginya tucirithia rimu nigetha tuhote kumacirithia uhoro-ini wigie niki performance ino ihano ni wega muno o mugambo ucio munene tungitumira kumacirithia no nginya tutumire but no registered thino wa SHA riu ndo no nginya register mundu wothe ni register SHA ni dingira mundu no mwana I had a patient to ndaigua tawa megweta ci na ndashe njira perception ni jaji rutatu ni tare unire ni kwedaga ona ni ndaga kia mwejaje haha ke you refer yes
ahoragwo mbica na niä tiga mbeca iria ndongereire ndarä hä anga mweri å mwe nä å ndå wa transition rä nä ahä tä tie mweri å mwe akaga ndekä ra rä ahoirwo mbica ya ngiri 52 tåhå ndiuä ka tondå njå no korwo nä å rå gamaga nä guo gwara gå kwä ra nä å rera andå maregister tondå ndauga niä ndä ti atä tå tingä rarä hire no ndauga atä rä nä ararä hirwo na ti niä nä we mwene ndä ka kaå kau nä guo na arutani tå kiuga å horo wä ingä kå rä a marathama no å ramerwo na warutani hi mangä register nä megå thondekwo reke njuge atä rä rä wa mbere må ndå wothe å ngä korwo endete andå ao ndangä mera kana må tongoria wothe kana wä må ng'ethanä kana wä thirikari-inä å ngä korwo rera andå matikaregister thä inä wa SHA nä å ramahätä ria muno na niä nyendaga gå korwo ndä honest reke twaragie ndeto å rä itariä tå tigå coka kå hå ra ciaca na emotions atä mwena å rä å rä å kahinga matå ma maå ndå marä a mothe marekwo mwena å rä å ngä ndå ngä hinga matå no nginya wä mwega cira wa mwega ũgacirwo ta wa må ru ngå kwä ra å guo nä tondå rä rä tarä u nä tå rae ona nä ndarae na må rata wakwa må irä tu waku gwitå må ini na nä njå nä må hå ra nyä mbo ciake gå kå ä tagwo mace wa DK na arakä rwo operation kå rä a kwa ngothi harä a kä na ngobu na agä ka operation rä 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 atuire kå rä ha bill yake rä it never went through system yatindaga gä na nä ndamå hå rä re thimå ngä må ria atä rä nä kä kä rathiä na mbere tondå ndonire icio yake kä discusswo mä tambo-inä ngä må ria nä kä kä rathiä na mbere akä njä ra kuma thikå ithatå iria ngoretwo ndä gå kå thibitarä rä kuma rä a ndekirwo operation ya kå gå rå nä ainä kä te kå gå rå rä ndirä ndä ra rwo nyamå ä no ä rathiä ä ka hena å ndå ä rathiä ä ka na ngä hå ra thimå gå kå rä gwa SHA kå rä a twetaga NHIF tene ngä må carä ria må ndå å mwe må rata wakwa kå ngä mwä ra atä rä rä no nginya å teithanie na maci na ciũria iria ndaiguire maciũrio hĩndĩ ĩyo rĩ ciarĩ very fundamental ngĩrigwo atĩrĩ ĩ andũ nĩ merĩtwo ndeto ĩno tondũ ta rĩu ũgĩkorwo wĩ private subscriber ta niĩ tondũ ndũkĩrĩ mwandĩke nĩ thirikari ndũkĩrĩ mwandĩke nĩ kambuni ĩrakũrĩhĩra SHA nĩwe wĩrĩhagĩra you are a private subscriber nĩgetha ũrĩhĩrwo ta rĩu that's a fundamental thing no nginya ũkorwo ũrĩhĩte mwaka mũgima in advance you must have paid for a year nĩguo matwĩrire no nginya ũkorwo ũrĩhĩte mwaka mũgima in advance koguo ndĩrĩga atĩrĩrĩ please ona ä njå ru kana ä njega tondå rä u ndä ronire må ndå å ngä må mbunge å mwe wanyu wa kumana gå kå å guo Rift Valley andä kä te må tambo-inä wake akoiga atä nä raruta wä ra tondå nä ona bamä yarä hä rwo mbirå ya mirioni 1.5 rä u niä ndä ta ikuo wambote ndona å guo rä ngwä ra andå othe andaragwa na nyandarwa na kä rä ma gä othe må rä njä nyamå ä no I also want to add. Ona ithuĩ twĩna njenga rĩ nĩ twendagwo na ithuĩ o gũkĩohĩga niĩ nĩ ũndũ wa mũrau twarĩ nake rĩ nĩ ndorũrire kũu thiũ nĩ kaũndũ mũgũthondeka rĩ na twĩna PS wine mĩrĩ wa mũthoni kũrĩa Inoro nĩ ũguo aroiga mũtambo kũgwa no horo wĩgiĩ authorization no horo wa kũrĩha rĩ niĩ ndonire andũ aingĩ mũno mararĩhĩrwo no rĩu gwakorwo rĩngĩ mũndũ arathiĩ ndarĩ register rĩngĩ agĩthikĩrĩria maũndũ ndiũrĩa mũgwĩka kwĩra andũ atĩrĩrĩ well gũkũ rũgongo kiuge mũtambo ũgĩstabilize wega ũrĩa kwagĩrĩire na andũ nao makorwo makĩmenya ta ni nyandĩkĩtwo rĩ kũbatiĩ gũthiĩ atĩa we private ũguo ũragweta rĩ kũbatiĩ gũthiĩ na atĩa reke nyambĩrĩrie atĩrĩrĩ ona ngwaria nĩgetha wakiria twĩre point ĩmwe no ĩno ya SHA tondũ nĩyoka niĩ ndĩrenda kũrora andũ a gwakwa na andũ a kĩrĩma mũndũ wothe tũraria language ĩno twĩ university mũthikĩrĩria Alice Wang'ang'a ona okorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ akũririkana njugire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda mũndũ wothe aregister na SHA tiga kuigua ndeto iria andu maraiga SHA shu andu angi ati tondu ni aririe ringi muma ringi handu kanitha-ini kana ukaigua mundu ni aririe ndirakwira we utanamba guthikiriria ucio ungi na nie ni ngutongoria Thika nie ni ndiramutongoria Thika nguthima cukuru-ini guothe twina PS ucio muthoni tuguthi guothe na nie ngutiga mundu wothe wa Thika ni register na ndenda gukwira atiriri to nie ni ndero ithu ni tunyitaga message nyingi ndenda gukwira atiriri andu ni mararihirwo ni SHA nerariha in a big way no na mundu nginya expectation yuri uraigaga ati tene ati uku expected ukurihirwo ati 5,000 6,000 ugakora nginya ni makinyi igana ri kindu magakurihirwo ukariha just a small percentage na ndenda kuga atiri ona ko ni ndronire nginya uyu anganiwe angatiwe ni umwe mutumia ura ni wakwanyu etagwo Regina wa Muthoga arare ni ndiamuonire handu arekirite athite gucerea mamu wao ni ena thina wa either hip or something na arariria hau araiga ni ndenda kumwira reke njarie na mami witu na hana ndangihenania gukite thibitari kuhangira mami witu ndakora ni arihirwo ni SHA
na arari arako so it is paying ni kure riri ugo waiga ona tukihuraga CS especially ta kindu kia health tutigathake na kindu kia ugima wa mwiri ungira andu no marute nja ya uhoro no ugo waiga ri what we need to do ni proper civic education kwira andu private atiriri abore he mwaka umwe na ti mbeca nyingi no ona ungirwara ha gatagati-inĩ ni ugukorwo urugamirirwo na tu to include ginya ciana citu cia cukuru ciothe tucingirie guku shaini tu register turi othe kila mundu akorwe atene wakiri ni tucokagia ikinya na thutha na nguhu taru no ega kuria aris makoragwo ri wakonta kuria president yoimete ri makagucia karatathi makauga andu aya mahana ate qualification ciao ihana no na kagucia uguo ukaruthiriria wakorwo ni kuria mana wa Nyanza na kuria kungi no tukauga atiriri kwa ihinda riri nä andå megåcoka na thutha mauge wakonta horo igi ugima wa mwiri nä gå teithia andå aitå nä mabatie tondå we ona wanegena rä no kå kwä na andå angä nao barareherwo kå ndå kå tu horo igi university funding mageca maiko meha nä mathondekwo wakonta horo igi barabara rä tondå ndaigua må thuri akiuga atä ikua akiuga atä kandarathi yarä ya 2018 ngarigwo tondå kwakire na må tongoria rä ndangä akä rä kä tie atanakiuma ätiguo yakora hakuhä nginya wa gatatå waki nete maundu maria magima magwikika o tukiririkanagia gutina githurano gikuo mwaka uyu kana next year ni 2027 mweri 10 wakiri wa mbere ri ni wega ni to admit ruri na tumathina as a country turathie na mbere SHA iriho ni raruta wira it is young ni hindi iri na tumathina hau thiini oro wa funding model gutire na mbeca kwina stalled projects nyingi no undu uria mugima muno ri wa gwika ri thengia na siasa ri na ni njokagira kaingi haha na ngwiraga kaingi ri uhoro koragwo mbunge kumuheshimiwa ikua ndiramwendithĩria tu ndaigua na ideas njega nigetha mathie macemanie na Arif and they lobby for those things uhoro ri mbunge uhoro wa SHA they have the capacity gwita minister na PS tucokerie ciuria kanyamu gaka kanini karagwa ri uhoro wa mutambo ri turi na kandarathi na Safaricom ya nyamu ino ya SHA kurehe mutambo niki kiuru nao. Can I say a point of order hanine just to add to that one kira kiratuma mutambo ukorwo na thina ri it's because people had shifted from NHIF it is because the overwhelming nita results cia form 4 sikiumira so everybody is sending at a go so the system re gwiciria how we cut treat I agree with her now because we are a country that is developing tumathina tu muno ginya tuthi tukimonaga wanyita but you see we have invested money here for the best of the best and the ministry niro ya tiriri mutambo ya andu ni maku migrate na tuku migrate andu milioni nyingi number 1 haya tucoke tuthie horo ucio ngi wa education naki ngauga thina uri haha bunge na ni wega bunge itu mamenya tiriri andu abunge itu aingi mathiaga kuhura siasa magathie maruaga mundu mwena uria agukorwo mundu mwena uria ungi agukorwo no matirenda kuria thirikari kiuria mamiuria tiriri uhoro wa education funding model turigo kuri na thina gwakwa teto kana gwakwa kunari ciana itirahota ku access nyamu ino igoti ni rirarugamirie the whole model na rauga model iyo it is null ciana irathoma kirai riu university ri citire na mbeca wanyita because riu mbeca iria aciari marari he guti kuriha can we see the kiria bunge committee ya githomo igita minister wa githomo muri atiri tugwika atia kaundu kagiga stalled projects ni wega andu magataragirio na ni wega na president riria athiururuka na oka ni wega agokaga na mibango ingiruta wira onarua nigetha agatiga gwitwo mundu rahenania ni uraiguire agitwo mundu rahenania western ni ndu akoheana 5 billion citahetukire parliament cikuma ko na gutire mbeca ta icio nwanyita tondu andu ni mathomi moya drili mbeca ici ti supplementary we wagituhenia that is a point by the way mwagithio ndi kiruga thuku atutumira nyamu ya kuria thibitari ya outspan pre authorization ya muthuri was Johnston ya 1968
It is working. Kai, So our people, it is bikira working. kaundu kare uguthie mwathio na Naivasha na mukene ne riri ni mutambororo kwaga nikio nikio ndoni itondonire andu mune athie kuhurwo mbica akirwo ati wethi uhuragwo no ni uguka no gukororari matika hetukie ati cost iria irabatarania taro turiguite handu 105 billion shillings cia thiini wa mutambo wa SHA ni rari kan twa na nditimurano yo tutigatumire ati tondu kwina kadirei ati tondu ni iraikara cingiga approve ati riu tuthie to approve 105 billion shillings tuhate mbeca ciothe cia muingi tuithire tuitirire hau ogikoni cia ona mundu riri tondu gukiaria na hena mundu wanjuria kwanyu uga atiriri aretwo Mobi Magda aroiga atiriri turia muthuri ucio Ndaragwa North iriganagira niki matura ma Kahutha Murisho Oriku na Pesi Oruko na Pesi Oruko ni omemo icio ni aturiganitie iyo ni boundary ni itu riu ri no rokyo marakiuga mena bara marege na aruga ati tuikaraga ta ancient times maundu macio mothe Mobi twitikitie na tukehoka iguru ati Ngai witu ni agututanahira na utongoria urahota gutorora na njira ya waragania na utongoria utekureka indo ciothe ithie thika cia guthie kure gwitu gundu gwitwara gwa tondu thika ni mekire matua mega na ithu tugeka matua maria twekire na tutikwirira Ngai no munene no riri uhoro wigie uigiririki thiini wa thirikari ndingienda tume show na tutambete kuga niguo utukinyete korona muthenya hoki to no amenya ni ndi mundu wetagwo Mase na njira no amenya kimenyithia kiu kingihituka ndi haha ni ngoho ndacokia ngatho bwe tumana ikuwa bote engineer twacokia ngatho muno nawe wakiri Guju wa Mathenge nawe gutiria thank you muno ni umuthi kaundu ka mwisho tu gwenda o gutuma Mheshimiwa Alice athie kuria maundu mau twarikanira ma SHA ma education mothe ni wega mathi marore na maundu ma oversighting ya thirikari nimo tura complain kidogo bunge mathi mamenye uria magwika nigetha ona muingi ma to regain trust hari legislature kana abunge thank you muno na muge na muthenya mwega thank you na niguga na ugithii kura Naivasha na ukigeithithia arata kwa nigu mageithia muno na ndirenda kumu promise ni tugukorwo tukiaririria maundu macio ma githomo ni ndirenda kumu promise ni tukurora nigetha tuone atiri no ni ma tutikuriganirwo ni arimu gwakwa ona gwakwa ni ndirenda ku appreciate arimu othe because the twera na tucemania ni tucemanagia na tukariririo thii wa gwitu wa na mbere na ndiramahoya muno na njira nene muno manyite maunge mukono nigetha tuhote imarisha elimu ihote kunyita nigetha tuteithie muciari tuteithie mwana tuteithie mwarimu na no igwa muthuri twinake haha aracokeria mwarimu ure wa muthomithirie during that time o hindi yo na ya mucokeria ngatho muno ni undu ni ahotire kumanyita mari ingi muno na nikyo matuikire what they are today na warimu gwakwa ndamucokeria ngatho ni thengio ni undu ndamwita ni mwitikaga please mundeithie muradi uturambiririe na aciari na inyue muri hoto ni turekite consultation ya kuigana nyitai baru tuteithie ciana citu no thii witu wa na mbere mutongoria wothe no kwambiriria bagiriria maundu ma mangi no nginya kanyitwo baru ni andu aria mekuo na njoke waihura ni ngakorwo ngigwita mweri wetatu ni ngakorwo ngihingura divisional headquarter kundu gwitagwo Ngoigwa divisional headquarter ni ndiramakire divisional headquarter police divisional headquarter ya kimataifa na igakorwo inene igakorwo igogona inene muno nginya nijitite IG kaja nigetha gakihe ngari ya patrol ndakihingura nigetha gutigaikari ugwa gakihe ngari ya patrol nigetha uthii wa na mbere na ndimwendete na togo ndaiga muthenya wa muthi I am back ndiroka ni ndirokire na horo wa githomo ndiroka ni undu wa maundu ma SHA gutigirira turi othe aikari othe athika ni twiyandikithira gwi SHA reke twaragie twi thiini turihirwo tondu mundu tikuga aiga riria kurwara ni gwikora ekoraga ni arwarire hau niho thina wa mundu ukaga na warwara ukoragwo uri wika utikaragwo no cio ngiukuga maundu macio na cukuru wa iretu muthaka witagwo Thika Girls Kalibaribi ndawambiriirie na niguo ona ni kuria mathaa mathira na ngoda gukwira atiriri overall ni turekite wega KCSE no tikuga ati tutirekite uru tondu ara maratongoretie ni kuria Mirihie mai mararira kuona ndingikwira ni igana riki indu ria 80 turari na mean score ya 10 na no turakiri na mean score ya 1 okay thank you tuma na mheshimiwa Aris Wambui Wanga niwe Thika 1 ningetuma na engineer Ikuwa Bote na ningi wakiri Guju wa Mathenge hena mwalimu wathomithagia na njandika mugwete anjira atiriri ndukagwete ritwa riakwa we SHA ndana patient consultant mathani na SHA ni randeheire
345. It is working, thank you. Ucio Is a testimony. Ucio nĩ mũthuri mũrata wakwa koguo ndangĩkĩhenia na tũgatiriha na kĩo kamathano hwainĩ tũgũkorwo twĩna PS mĩrĩ mũthoni PS mĩrĩ mũthoni wa ũgima mwĩrĩ na ciũria cimwe nĩ tũgũciũria nyingĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ pre-authorization anga authorization nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ kũgemia no kĩndũ kĩu no ũhoro wĩgiĩ community andũ arĩa mekũrĩa community arĩa mekũrĩa arĩa marathima ndahĩtũkĩire ũguo na kũu kwa mũkũrũ ndĩona nĩ gũthimwo thakame hana koguo nĩkĩ kĩrathiĩ ena ũmũria atĩrĩrĩ wonoka onoka umuria hau atiriri ucio no urahota gukorwo na andu acio community na acio mangiguteithia kuria mashinani ku register andu akugeko kwina raithi muno tondu ni trained they know what questions iria ciothe mundu arenda gukorwo agicokia tukorwo tugicokeria muthenya wa umuthi Isaiah 41 kamwe hari 10 Isaiah 41:10 iroiga tigai gwitigira ndi hamwe na inywe tigai komaka amunenie Ngai wanyu ni ndi mumagiriria na ni ndi muteithagia ni ndi mugitagira na nä ndä må honokagia nä kiugo kä a mwathani tå cemania haha må thenya wa rå cio na Maiko Njenga kuma thaa 3 nginya thaa 5 må thenya wa rå cio ningä hwainä tå korwo na Njuguna wa Irimũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia å tukå må gä na må thenya mwega na Ngai wa moya må rathime tå kä hande mä tä tondå nä kå raura na to mä tä ya matunda maembe macungwa icio ciothe tå korwo tå kä handa hä ndä ä no kå rera må gä na må thenya mwega.